tondu ringi ni ugwetaga ndini muno itanathie muno thina waku na ndini ri ndini iria ciikuo ukoragwo wi hahaca ni tondu wa riri ndini ri na shaitani ri ni cia nyina omwe ungicemania na shaitani no cemania na ndini ri ucemanite na kindu kimwe tondu shaitani ni ithe wa maheni mothe na yo ndini ni kindu kiria kihen warikia kuhenio ni shaitani ri akunengeranaga ndini-ini ugatura utungatagira maheni wiciragia uratungatira Jesu taba only differentiate riri hanini tofauti ya ndini na kanitha thengio muno ndini ri ni andu macemanagia magakorwo ni moe ni kuri Ngai makerana turikiraga iremba kana turenjagwo nguruto kana tugekira nguo ndaihu kana tugakorwo mundu uria twatu muhunjia tukamwikira nguo ta Haroni tukamuhe muthigi na gatuhuagiriria ndogo kana gaitagiriria andu maguta na ucio ugakorwo wi witikio wao makaurumagirira magietha Ngai no kanithari ni hari andu eri kana atatu ni undu wa ritwa ria Mwathani ti makorwo na mithigi ti makorwo na nguo ni makorwo tume hau ni tondu wa ritwa ria Mwathani tondu augire hari eri kana atatu ri niho akoragwo tu utiganu wa ndini na kanithari ni ati kanitha ni spiritual ndini ni physical kanitha ni spirit Biblia itwirite ithui tuthikiriria unabii wothe no tuthime tondu munabii wothe ungiuka kwira tiriri Januari gugakorwo na kwina undu gekika muna kwina undu gekika muno mutwirie ucio ndaumite kuri awa Ngai ndaragia uguo riu akiuga uguo na tariu tukirugia mwaka niguo andu makurathirwo maundu kwanza urarugiria mwaka ku ni ndirugagia niki ndirakirugia mwaka uriku awe na ambassador nike ngwiraga maundu mona ngauthomithia tondu ni he maundu itekaga ni ndakuhe horo wa Roman Empire uria gwathire manyita religion ri reke gucokia hau ri niro mamerire atiriri no kinyagia mwanjiririe kindu gitagwo ndini cianyu na andu mokage kuu thiinie tondu kwi ndini cia Farisai Asadukai na thunagogi are you getting na makimera ni tondu wa andu aya ri murehe mihiano na Romans igicenjia ritwa Catholic Church ikiongerera ha mbere Roman Catholic no anyita yanjiriria kindu gitagwo Roman Catholic ri ni ahithite mabuku maingi muno kinyo mothe mangi matari maruto na igacenjia Biblia kuma Hebrew ikamiandika na Kilatini koguo kwi maundu mangi andu mathomaga na ti mama na ningwenda kuria kiuria kiungurie kana ni ma yes it is true Bible is contaminated somehow it is contaminated a lot and the Bible is not the word of God I better tell you the truth kiugo Biblia ti kiugo kia Ngai kiugo kia Ngai ni mundu na ni wetagwo Jesu no Biblia ni yaritie kiugo kia Ngai no Biblia ni yaritie horo wa kiugo kiu na kauga kiugo gitwika mwiri kiu gitwikire mwiri ri atakire Biblia ukoragwo nayo na tiwe no akire Jesu no anyita riu ri Bible is not the word of God tondu bunda ni ciaritie hau ngoma ni yaritie shaitani ni yaritie ginya nyoka ginya ngoko ni akogire no anyita ginya maraya ni maritie hau so Bible is not the word of God the word of God is a person Jesus Christ mundu na niwe Jesu Kristo niguo Yes, kwero atia murata wakwa wi mwega ni ndi mwega muno maritwa makwa njitagwo Simon K karibu sana ngunyite ogeni muthenya wa muthi platform ini no Ngai atuheire nigetha tugoka gutukaria maundu ngakurehagira ageni magakurehera maundu ma bata ma guthomithia gufundithia na gukwariria ugataukwo tariu muthenya wa muthi ndina muthuri ukaga guku ngaigua ndarathimo muno na ndakena muno na ni ndungata ya Ngai kana ndika ni gukimwita murekio wa Ngai kana agucoka nyingi njire ritori wa huthira ritiagirire ambassador Kim nituko twinake muthenya wa muthi ugo wikare hau na ndugagithenge hau na tutanagithie muno nguririkanio horo wigie broti ndina cio ndirakwenderia na ndina kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited na ndirakwirire at least make sure ni weyoera kamwe tondu ici ciathira riu ndio kuga atia murata wakwa broti ici ndirakwirire haria ciri ni handu hega muno haha Masinga ungithie thiini wa thimo yaku ugugu Masinga town ni ukuona ni town nene muno na kundu kuu ni kuikaine ni undu wa Masinga Dam mai maumaga kuguo twario horo wa mai ni tuku handu haria ndirakwenderia mugunda uyu no ndagika nini kuma Masinga town tondu mugunda uyu wi thutha wa Masinga na barabara ni njega iyo raingira nayo Masinga kwina indo ciothe irabatarania kwina mathukuru kwina mafegi
kwina mathibitari, kwina makanitha. It's a very very big town. Uguo keigithia guku tigote. Ungienda gwaka mucii waku wa guikara. Kundu guku ni kwega muno. Ati ona ugikorwo ukiruta biashara yaku Masinga town kana Matu kana Thika kana Nairobi, no gakari uri oyaga kuiga hau gathie maguru. Ni handu hakuhi muno na mugunda. Broti ciri citinangitio kwa muigana wa 50 by 100 na ciina title. Gutire broti itari na title, no na bei iria ngukuhe na including title deed. Andu ni mabukite muno na ni magurite muno. Adi kwenda hitukwo ni project ino. Broti ndira kwenderia ciringi 230 cash hamwe na title. Na wakenda kuriha na kindu tutaga installment, ciguka 250. Wigirire deposit ya 100 kana uhure thimu wire director kiria wina kio. Na ni jwe director ndangikuhingiriria mbeca icio ingi urihe na mieri 6. Namba ya director ni 0727004455 0727004455. Hure na beo mwaranirie na director mwenyewe Mr. Fred Kahura, mwiri uri ohana. Ndugetikire project ino gutige murata wakwa. Handu hega muno makiria na andu ni magurite, andu aria mathiete kuo ni makenete muno. Ni ngwikagirira mbica cia andu magithie ku site, ukona uria andu makenaga. Ndugetikire gutigwo na thutha. Na onani ungikenda uhoro makiria no uhure na 0724333313. Na ungikenda mapu ni ngugutumira wewe kunene. Nduri na mundu hihi ungituma wanyu guku kana nduri na mundu ungituma we guku. Ndi haha ni undu waku. Direct haha ni undu waku. Ndugatigwo na thutha. Riu mwitikire ndehe ndungata ino ya Ngai Ambassador Kim nigetha tukorwo tukiaraniria nake muthenya wa umuthi, na ugikare hau na ngwire ndugacenjie platform yo turarikia video ino. Ona ni njui ndungitikira gucenjia ni undu wa uhoro uria wi guku. Karibuni sana. Na muthenya wa umuthi ndi haha na this great man of God, none other than Ambassador Kim. Yes, karibuni sana. Karibu sana Ambassador. Asante sana. Merry Christmas. Merry Christmas to you. Happy New Year. Tutikinyete. Neginyu. Andore mena kuria kiriari. Andore my sister ikaraga New Zealand. Aya. Na ni akinyete na kajira mwaka ni. Aya. Ni wina donyume raya. Eni. Kafatawe. Dina ndugi muno. To hare mundu akenyihagia. Oh. Ugatiga gutinda uthiete ugicautaga maundu maku. Uhoro waku. Niguo. Ni ndi mwega muno. Karibu sana. Asante sana. Na ngakena muno. Amen. Nigucererwo ni we muthenya wa umuthi. Video no haria ngumikirira ri. Ngwiciria umuthi ni muthenya wa mwisho wa mwaka wa 2024. So nithe ndurakiona ni undu wa bata muno. Ni undu gucio tuikarite nawe haha. Ni undu mwega. Karibu sana. Asante sana. Na tutanagithie muno ri. Ni kwenda wambe ugeithie roreri. Nigetha tucoke tuthi na mbere. Thank you muno. Ni kwenda kumugeithia inyuothe kuria guothe uratwirorera ri. We wi Kenya, ya Kenya. We muri mumiriri wa Simon K. Ona urumagirira maundu maria twaragia. Ngai akurathime. Na niguhoka ni uraririe thiguko wega, ni urari na ihinda riega, na ni ukenereire mwathani. Na ni ndoka nigetha twaranirie na inywe, na ni ngenete ni tondu wa support yanyu, kuni support, kuhoera, kuni support nigetha hota gukinyeria andu aingi uhoro uyu mwega. Na nigetha andu maume ukombo-ini maingire utheri-ini. Ngai amurathime, na ni ndimwendete na ngoro yakwa yothe. Nikio thiini wakwa itangihota kumwira maheni. So Merry Christmas and a Happy New Year. Kuria mararugia mwaka. Thank you so much. Already gucokera shughuli cio aria cia Merry Christmas todo already no amere and Happy New Year. Karibu sana. Asante sana. Last time tuligaine it's like 1 week or 2 weeks ago. I think so. No gitiga wakia mwaki. Mwaki. Ya kana geto video bogekira kuria TikTok, Facebook. Gagutagia kanite muno Ambassador. Riu ri gwakana ni atia? Gwekwa kana taru ni nyonete riri. Ni nyonaga ni ndomagerera andu. Ukona mundu aria ri. Ni mane gwakanu mwaki no ni kurumwa ararumu. Asa gugutia kanite na njira njuru. Tondu riu ni ta hindi andu marahikuka maitho. Ukaigwa andu makiuga atiriri. Na ni ndonetio kuria thiaga kanitha. Ambassador, thank you so much. Ngai akurathime muno ni undu wa gukana uguuri uyu. Maundu ta macio uguo. Ingitwa guthoma message haha ri. Ndigwicira no twike show ino. But people are very very happy for you.
na makauga Ngai athie na mbere gukurathima. Amen. Uguo ni mwaki mwega. To God be the glory. Amen. Kuri Ngai ri ugo ciothe uramucokerera niguo tondu gutiri kindu kiega Simon ta gwitwo ni Ngai niguo na gutiri kindu kiega ta guciarwo ni Ngai. Okay. Maundu macio ndakwira ni matiganite na gutiri kindu kiega ta kumenya wetwo niki. Na andu aingi ni maugaga ni metitwo riu ni ndire mwite. Okay. Ni ni gutumwo ndumitwo. Icio ni different. Ni ndo igiri itiganite. Wewe waciarirwo gitumwo. Ni ajiarite akanduta uhoro wa uthamaki. Okay, riu agagutuma. Riu akanduma. Na kuhunjia tugutikorwo kwi icio. Mundu no ahunjie kiria giothe ekwenda. But urio hunjagia ri, is it the message that Christ can follow? Okay. Na nikona angiaria no camba. Tondu kiria njaragia ri, ona ungitinda ukikararia ri, kana utinde urugarugite ri, you will find it in the Bible. Wathi hau mbere ugukora nikio. Ona watura muturire, ugacoka ukore tiriri, uria Ambassador Kim ni augaga ni ma, na ni ukahuthira matuko maingi muno, wone no wateire mahinda. Tore ndirakora atumia akuru, aciari akuru, makiuga korwo ni twakuite ne mahinda maria tutete na ndini ri, tutingitete. Okay. So it is good to listen na guthikiriria tiriri. What am I talking? Ndiraria atia? Ndiraria undu uria muturite muhithitwo. Ndirakwariria ma uteithike. Niguo. No anyita. Tondu tokinyani onumirire. No ni atiriri. Kristo cio ndirakwariria uhoro wake ri. No hote kumurumirira na njira iria ama. Kana wiku. Ona kana no twage gukona na maisha-ini maitu mothe. No uhoro ucio ndakuhe uture uonaga. Niguo. Umuthe pastor gucokagiria ngatho Simon. Ndamwira niwe watumire menye kiugo kiu. Okay. Akiariria uguo. Kirathi kirario handu hangi. Kuratuika tiriri. Ithanduku-ini ria mathanire. Ni hari na ruthanju kana muthigi wa Haroni. Niguo. No uguo. Na ithanduku riu ria mathani tondu ni hari na muthanju kana muthigi wa Haroni ri. Muthigi ucio wathi kororwo ri no waumitie kiro. No wathundukite. Riu ndirathi handu kundu we. Handu harahunjagio. Na gutuika wathundukire na ihenya muno. Handu harahunjagio. Na mundu rahunjagia ri arairaga andu marute mbeca. Nigetha riri Ngai atume mathunduke. Ta muthigi uria wa Haroni. No ndirauga atiriri he mundu wahunjitie handu hangi akauga uria Daudi augire ithui andu aria thingu ri ni gutamba we flourish. Okay. Ti guthunduka ni gutamba tutambaga ku nyumba-ini ya Ngai. Ndirauga nie ri ikuruta ndorutire nawe menye muthigi waku ndungikinya. Acha ni ona ndirabatara muthigi tondu nere ndirona ikinyitwo nginya ya cuma ri ndingindeithia. Kuri ngiorotaga andu uguo magakua. Gutire kindu ingijika. We ndi gukuorota na muthigi. Acha rucio ya kuorota andu ri ni gutiru ndingijika. Acha tondu mithigi yo ri no wagiru no kumenya kiu ndiranyita ri Jesu ndatigire muthigi atigire bungoro cio thamaki wa Ngai. Niguo. Riu koguo giuka kunyonia muthigi ni onanitie muthigi nduri bata. Na ndirauga muthigi wa Gikuyu. Acha. Ndirauga mithigi ino mwinyitithagia. Twina u. Ati nigetha ukioneke we mwitikia. We muharuni ungi. Ni maundu mamwe ndingiruta. Nguria tiriri Ambassador. Yes, tondu ringi ni ugwetaga ndini muno itanathie muno. Thina waku na ndini ri. Ndini iria ciikuo ukoragwo wi hahaca. Ni tondu wa riri. Ndini ri. Na shaitani ri ni cia nyina omwe. Ungicemania na shaitani no cemani na ndini ri ucemanite na kindu kimwe tondu shaitani ni ithe wa maheni mothe na yo ndini ni kindu kiria kiheni warikia kuhenio ni shaitani ri akunengeranaga ndini-ini ugatura utungatagira maheni wiciragia uratungatira Jesu. Taba only differentiate riri hanini tofauti ya ndini na kanitha. Thengio muno. Ndini ri ni andu macemanagia magakorwo ni moe ni kuri Ngai makerana turikiraga iremba kana turenjagwo nguruto kana tugekira nguo ndaihu kana tugakorwo mundu uria twatu muhunjia tukamwikira nguo ta Haroni tukamuhe muthigi na gatuhuagiriria ndogo kana gaitagiriria andu maguta na ucio ugakorwo wi witikio wao makaurumagirira magietha Ngai. No kanithari ni hari andu eri kana atatu ni undu wa ritwa ria Mwathani. Ti makorwo na mithigi ti makorwo na nguo ni makorwo tume hau ni tondu wa ritwa ria Mwathani tondu augire hari eri kana atatu ri niho akoragwo tu. Utiganu wa ndini na kanithari ni ati kanitha ni spiritual, ndini ni physical.
Kanitha ni spirit. Wow, okay. Kanitha ni spiritual, dini ni physical. Na nikio ngikure kuri thoma kanitha ri, ukunjira ringi no thia huruma, kana unjire no thia kayore, kana unjire no thia buruburu, kana thia gako. Tondu yo ni physical. No nginjurie kana ni thia kanitha no ngwire ca, ndi kanitha nie. Tondu kanitha niguo mwiri wa Kristo. Twanyitana na Simon witikio wake ri na witikio wakwa ri twacinyitithania tuthondeka kindu gitagwo mwiri wa mwathani witu Jesu Kristo na akiaria uhoro wa kanitha wake ri na ri guku thi ri na niyo kwina kirima kia Mizaituni ri niyo kwina Galili ri niyo kwina matura maingi muno ri ta Kapernaumu ri ndaugire ni ngugura kiwanja Kapernaumu ndatigire agure iwanja cia kanitha kana auge ni mwethe kiwanja maguta gia gwaka kanitha by the Jesu aragire gutiga kanitha niki ona iria ciari kuo ri augire ni kumomora na aria mari kuo kimahura tondu yo tio imu ya Ngai niguo tondu he kindu kimwe andu matoi thina wa dini hindi ciothe waingira dini na murango uguo ni worana na Ngai. What do you mean? Yeah, I'm telling you the truth. Tondu wa mbere no amba kwaga gwitikia kanua ka Ngai uria augire. How do you go ambassador? Na ngiuga guo ri ndirauga andu matikongane na matigatungane no mugitungana ri korwo wi mwitikia wa mwathani Jesu Kristo ti murumiriri wa dini fulani. No ithu tutwikaga arumiriri a Korino, arumiriri a Muroma, arumiriri a dini fulani, IRC, arumiriri afuru, arumiriri riu koguo ri ucio twitikio wa mwathani Jesu. Ucio ni witikio wa kanitha. Ucio ni witikio wa dini yanyu. Na nikio dini yanyu ri no ikorwo ndiyukagia ciana. Dini egere ndibatithagia ciana. Dini egere ndibatithanagia. Tondu ni dini. Ti witikio wa mwathani Jesu. And that is the problem. Okay. Na nikio gitumaga thure dini tondu ndigakuruta witikio wa mwathani. Ikurutaga mitugo yao, mikire yao, maundu mao. Riu ugatungatira dini iyo for a quite time kiria ukauma nakio no guthikwo wega no ugakora gutire wira warutire wa Ngai. Ugakora atiriri muturira waku wa uhuthirire for nothing tondu kuo thiaga dini ri we mwenyewe ukiuga wathi nyumba ya Ngai ri ni augite obere ona utana ciarwo ona tana tuma Jesu ati wendaga ikara nyumba ciakitwo na moko ma andu. Riu ngikora ugaga wathi dini nene getho cemania na Ngai ri we ni urite tondu na Jesu oka thiini wa Johana 4 aririe mutumia Musamaria akimwira atiriri mahinda ni maroka na riu ni makinyu maria andu aria mathiaga dini-ini iria kana mathiaga nyumba-ini matagathi ona aria mambataga irima-ini no ahoi Ngai ri makahoya Ngai na roho nama. Koguo nie ni I cannot associate myself with any religion because religion is a scam to kill many people. Na andu aria makwirire dini neige andu mangitungeteire Ngai wira tena no agiru ni kumenya dini yanjiriirie ha tondu Jesu tu wanjirie dini. Jesu ari na aruto 12 niguo na necemanagia na andu angi 70 na necemanagia na andu angi 100 ria 20 na Jesu ni ari na andu atatu oyaga agatwara kirima-ini metagwo James na Petro na John. No anyita akamera kana akamonia maundu mange atonagia aria 12 na Jesu thiini wa ministry yake nauga atiri ni ndimuthurite nyuothe 12 no umwe wanyu ni shaitani. Ru ni Judas. Okay. Ne yandikitwo thiini wa Johana 6:muraini wa 70. Okay. No anyita ni Judas no umwe wanyu ni shaitani. Riu icio ni atiriri Simon hindira warumirira dini iri Jesu kana ni akorire dini icio na andu aria othe marutanaga dini icio ri marutanaga kindu gitagwo watho. Okay. Na metagwo arutani a marua ma watho marua mariku maria maheanitwo kuma kwi mutha akimera thiini wa Mathayo 23 inyue afarisai na arutani a watho andiki marua na arutani a maundu macio hinga ici no anyita tondu mwiraga andu makue kina na mutikaga ati inyue mutigutagia mirigo yo ona kara kanyu ni aria mathambagia ikombe na nja no that they need kihurite giko. So icio ni atiriri dini ndikuonagia Ngai ikuonagia mitugo yao tondu dini iri ni religion na nikio Musa ri ari na dini yacemanagia thiini wa hema ya gitungano na ni ari na mitugo iria merite na niyo Jesu akawira atiriri ni mitugo ya tuhu iria mwatigirwo ni maithe manyu. Okay. Na mitugo yo ri yaugite ndugane kiondu muthenya wa thabatu ungithoma Johana 7 ri
Jesu ameraga atiriri amoragia atiriri angikorwo ni muiguaga watho wa Mutha ri uria mureheire ri ati mundu ni wega kuruithia kahi gake ri na ni mwikaga uguo muthenya wa Thabato tondu Muisiraeli aruaga na thikũ 8 koguo kana gakinya thikũ 8 Sunday ni karuaga mugithukagia watho ucio wa Mutha niki gukaruithia mugakaruithia watho wa Mutha muthukagia niki ndarauga watho wa Ngai tondu watho wa Mutha ndwari wa Ngai akiheirwo mathani macio ne ngugucoka hau kwanja woria ni hega muno Ngai ri he is a reasoning God Ngai niwe wetire Mutha kirima iguru matuko 40 na Mutha akirorera ihiga rikiandikwo ni Ngai na akianjiriria kwandika hande na mahiga magicinirwo wega ni Ngai na makirutwo na bakinegerwo Mutha no me njira-ini ri Ngai akiona tiriri andu aya mathi moya maundu maya mauge maumite kuri nie ndikahota gucenjia na ndikarehe ma thiini wa andu aya agituma Joshua orie Musa inegene riu ndiraigua kuria the yake ri mari andu magikayuruka ri ni inegene rihiana atia ikai Ngai acereirie andu aria Joshua gicokerio ni Mutha akirwa atiriri inegene riu uraigua ri tiri andu macereirwo ni Ngai inegene riu niri andu gutathiete wega magikinya ri makorire ni marutite ngurudi iria mari nacio magecuhia gicau magagithondeka makihoe Ngai agituma Musa arakare handu ha mere ndaheo mathani makorumira tija we no ri akimaguithania tondu ucio niguo ari wandi wa Ngai maria mandikitwo ni Ngai matwikange na ni wigua Ngai handu ugaga tumuririkanie Biblia uga atiriri ndirikaniai koguo Ngai ri nitakuoneria atiriri he maundu ndaga kuririkanio he andu gite guthini wa Isaia ndirikanagiai no anyita so icio ni atiriri ni tondu Ngai ona ni ari maundu maingi muno ni ndaga kuririkanio riu ri Ngai akiririkana atiriri Musa atwara mathani maya gutiri hindi ni ngahota kwaria ndehema iria yama thiini wa andu aya mathokerire Mutha atiriri ambata kirima-ini wecuhie na wandike riu maria mareheirwo andu aria ri ni ma Mutha tondu already Ngai ni atumite ndona Ngai ni makua Ngai ni atumite Musa afatithirie ciana cia Isiraeli weru iria-ini magitwika andu a Mutha tia Ngai and you need to know that na ne religion nyingi cianjiriirie taru kwe athuri metagwo athuri a kiama giokire ginya gikora Paulo gitagwo kia Rubago kiama kiu kianjitie kundu kunene muno tondu nikio kiama kiria kiari ya Sanhedrin nikio kiama kia Rubago nikio athuri aria 70 mathurirwo ni Musa akimaigirira moko makiamukira roho wa Mutha wa gutuithanagia andu macira ona mathi bururi wa kiraniro ri athuri acio mari okuo no muthi uyu ri they are irrelevant no anyita tondu marumitie mawatho ma Mutha no mawatho ma Mutha ri gutiri mundu ungia mahingirie na maga kuhingia niki tondu mari maritu muno Jesu agiuka kihingia ithenya riao are you getting me ahingia ithenya riao ri agitwika muico na kirikiriro kia watho niguo yandikitwo Biblia thiini wa Romans 10 ati Jesu ni atwikire muico wa watho koguo watho wa Musa ri ukihingiririo na nja tukiingira thiini wa newness of life na newness of life Simori ikihuthio muno ni Ngai nginya anja kumiaria ri andu matingiamenyitire akiremwo ni gucommunicate na andu aciarwo ni miri tondu okire Ngai okire we mwiri handu ha gutuma Mutha agioka akioya muri wa mundu agioka we no anyita agiciarwo ni miri agicoka agiciarwo ni Ngai we mwenyewe riu ri icio ni atiriri haha aciarwo ri kiria gitumite Jesu okeri kana Ngai onithanio thiini wa mwiri ri ni gutumenyithia uhoro wa uthamaki wa Ngai uria twagirwo ni kwenjoy guku thi toria kwenjoy go iguru tuyamwe wari tuhuru kanjira ndirathio wega haya riu icio ria yekikire ri Jesu matuko maria mothe aturire andu aria okire agikora ri matiari capacity ya kunyita kiria arauga handu hakumera horo wa uthamaki ri anjire kumahe na ngerekano akamera horo wa airetu 10 akamera horo wa mbego ya karatari akamera uthamaki wa Ngai utarie uthamaki wa Ngai uhiana uthamaki wa Ngai uhiana akigeria finally thiini wa Johana ri akiuga ndina maundu maingi ma kumwira no mutingi manyita
tondu mutire na capacity no ni nguthi kuri awa nake ni ekumuhe roho mutheru nake ucio kana ekumuguide thiini wa truth yothe haya okay roho mutheru ri ni ekumutongoria thiini wa uma wothe na mutongoria thiini wa uma wothe ri tondu we ri ndareragia uhoro wake we mwenyewe areragia uhoro wakwa nigetha murio kagocithio ni tondu wake hey no anyita that is the purpose ya roho mutheru gukorwo iguru riakwa nigetha murio akagocithio iguru yake tondu ni arioyaga maria mari makwa nake akamumenyithia tondu Jesu arora nduri onire matire capacity in fact akiuga atire ndina maundu maingi koguo Jesu he maundu maingi muno acokire namo ataririe no maundu macio acokire namo ri ni ahotire kumaria ariuka na aciarwo ni Ngai onire 40 days aikarire kumariuka Biblia uga atirire ni aikarire na arutwo matuko 40 makiaria the matter pertaining the kingdom of God maundu macio atire handu twandikirwo riu maundu macio tondu tutiandikirwo ri ni mumoyagwo ni roho mutheru akaguuriria andu aria mamwendete na andu aria oe makamaria na maria ri makarega gutwara na andu adini tondu mundu wa dini ri aturaga gwatiriri handa bia ni ukugetha no ni ndoka ndigukwira uguo tondu gutire kindu ta kiu na riri ambassador tondu ni da get point ya riri aikoro tondu ithuĩ tukihoyaga Ngai umwe na Jesu ni umwe ri riu hau ni ndanyita point ire ukoraga riri nikio kwina kanitha wa Korino kwina kanitha wa ambassador Kim kwina gathoreki tondu ngwiciria hihi ambiriria a maundu maya o mundu na interest ciake tondu ko hatikana ungiuga ati hau wekire atiri Simon Jesu akuari nariuka ri kanitha no waingirire kindu gitagwo persecution persecution iri kunyarirwo na andu acio ni moragirwo muno atumwo na angi nginya makirutwo rũa angi makirengwo mitwe magitherukio na maguta angi magitherukio angi magikwo maundu moru angi magikururio na angi makihurwo na mahiga ta Stefano persecution hiyo ni yatumire mamukane makihurunjuka ti kwamukana makihurunjuka mahurunjuka ri niguo kirire muthamaki wetagwo Agostino muthamaki ucio tagwo Agostino ri aukirire thiini wa bururi wetagwo Roma akiuga andu aya nitumoragire muno tondu we nendete Jesu akiuga andu aya nitumoragire muno no nigwenda tugie na riri memorandum of understanding nigetha matige kuragwo thiini wa etikia ri ni kwari na etikia mari weak matuguaga state na ni marigwa uria atumwo marauga no anyita tondu Ngai akibanga kanitha ri au bangite korwo niguo tongoretie thi toria rite Israeli mungikajiguo na munjathikire ri ni ngamutua kiongo na timuting'oe koguo ninyu muri tongoragia na mutigakombanira mutigakombaga ni gukombanira muri kombanagira iyo niyo intention ya Jesu Kristo na kanitha na akithiiri agitiga thura pope umwe wetagwo Paulo Petro atuthura Petro ri akimutua pope amutua pope ri thutha wake ri gukorwo na bishops kuma hau ri athuri a kanitha no kanitha ucio ri ti wa Petro ti wa atumwo ni wa Jesu Kristo thiini wa atumwo niguo are you getting me riu hindire kwari na believers maigua atumwo na ni maigua thirikari ri aria mathire mutemanio wa thirikari ri ni weak believers makirwo atiriri kuringana na andu aria maramurumirira ri ni mararega kuigua thirikari ya Roma na ndio thirikari ya Roma ri ni yatigagira muno tondu maundu maria Jesu ekite ri ni monanagia tarenda gutuika muthamaki ungithoma Johana 7 ri ni uga ni mamunyitite andu a Yahudi mamutu muthamaki Jesu akimenya akiura mamutu muthamaki wao akimenya akiura Biblia guo thiini wa Johana 7 akimenya ni gutuo muthamaki akiura na ni hokire gwira Petro atiriri uthamaki wakwa ti wa thino uthamaki wakwa ri ni wa iguru koguo wa thino ri ndingifight naguo tondu endaga mundu wothe ri agie na uthamaki ucio wa iguru tondu niguo supreme niguo wi hinya muno niguo mugi muno niguo uhoti wa maundu mothe no riu andu aria metirwo ri makirwo riu ri andu ni maturunjukire na andu ni mararega kuigua thirikari tondu ona twaraga mwathani uyu ri ariuka ri he muhinya ungi ora muraheirwo muranjia gwika maundu manene muno thibitari citu itirokwo andu makuo ni muramariukia andu aria hotu muramaheirio koguo mureka makiria ma thirikari so what they did makiwa andu hatumurage ri ni tuge na memorandum of understanding Jesu cio endire ari guku ri ni arathiaga kanitha wa Farisai na ni ndarari guku ri ni aratithiaga thunagogi na ni arathiaga maundu-ini macio mothe no icio ni atiriri tondu ni twakiirwo hekaru ni maithe maitu ri tuonereria andu aya hekaru
tondu hindio mari hekaru ni matwikaga ruru ndine thirikari no anyita ni mathikaga no riu aya matirathika tondu maingira itura magaruranagia itura uria Philip we wiki aingirire Samaria nituge nta Kenya ngoma cia muiguaga cikena ngobu ikanjia kura andu maigua ni Philip othe mangirumira matangikirumira gavana wa kuu ringi no anyita riu makirwa atiriri inyu uria tugwika ri tukwenda tumwaririe tutige kumuraga hau niho haumire kindu gitagwo ndini no aria mamera ri ni Roman Empire Roman Empire ri makimera atiriri ithu twina ndini itu iretwo Catholic Church litwa Catholic Church ri ni kumini Universal Church kanitha wa thi ngima ati mundu uria tungina magero muthi korwo Petro ari popu itu ni Petro na ngiri na bishop tu akanitha ga Korino tu akanitha ka Furu tu akanitha ga Gatholeki wa Kristo ti aya maretua matarikinyetie miaka kai kuri maretua eni mu bishop wothe utari na mwana mukinyaniriku utagimaretie ciana ciake igatwika ngima ndingemwita bishop ni mukora yes according to my Bible mwana mukinyiriku ni kuga atia ni kuga atiriri Biblia ugete bishop akorona ciana ciake arerete ikaigana na ndakanywe divei na wewe kurutana na wina mutumia omwe koguo ri if you are a bishop na wewe na ciana itagimarete cigakinya ta saimo ikahikania you are not a bishop according to my Bible. You are who? You are scammer. How tini dauga timuruga ni ma can I tell you gaida rekegwire thini wa Johana 10 rimwe no tumaja kane muno na negwa kana muno muthi to ni yuri mubwe ndingirumirira when I know the truth. Okay. Johana 10 muraini wa 35 yuga atiriri gaida kabunjage kiugo giake akoigwire tha angikuru ni ugite tiriri bishop akorwo ena ciana ngima don't tell me atona ndore ciana igiri kana ithatu gwete bishop ye kono ramurirwo wa murono ucio mukwa muri ni ngai gaida ngiruga kiugo giake ondo wothe ukaigua ati ngai ni aruga kiugo giake iyo ni daimono ti ngai ni cuse ni roho raguri. What do you mean? I mean the truth. Na niguo makire ingi timikora tondu wa riri mundu wothe utageraga murango Jesu akiuga Johana 10 ne moici na ne mutunyani na ne guthinjaga na akoraga ni muriithi wa musara. Yes uria onaga hiti akora tondu wa riri agera hau niki arega kureka ciana cigimare niki anywa niki ario ni tamaa titama ya tondu ni akigiria ciana cigimare ri ndage titama nayo ni kuguruka. It is a madness of a high level. Yes, it is not true. No right. Ne ndoiga na mereto bishop woko na ona ni meto milioni. I don't care. I have to follow the word of God. That's why I am sent to set people free. Duko horwo ni tondu mundu ni bishop na githi. Duko horwo ni tondu mundu taru ni tori bishop hete gitio. Etagwo bishop Archbishop wa Ng'ombe. I can reference him, my bishop. Tondu na ciana derito wake ni muhikanu, murio ni muhikanu, ucio ne Biblia ni muhetukitie. Okay. Na Biblia yugaga wera wa bishop tigwetwo ni kwerireria na ne wera Biblia yuga oria ngerireria wera wa bishop kana wa kurora kanitha ni erirageria wera mwega no akorwo wa mutumia omwe na akorwo arerete ciana ciake ikaigana mundu oe kurutana mundu tarakaraga mundu tariagwo ni ndibei nonsense kiorajiguithia ni ukumemora kanitha nyingi atere tikanitha ndiramomora kiu gia kwiyakira man thinking thing that cannot produce the results kendo kiria kiumbeirwo ni andu kihia no ta mungi kiungi uria kwari na mungi kihia na riri movement itari na muoyo tondu ngai ndangitiga uria ugite oke gukuigwira tha. God is not a liar. My friend yagikorwo riu bishop uyu ri ni arakiruta wira wa ngai wega ni arahota kurora andu ona ni arute icio ni atiriri qualification cia ucio ngitwika murori wa kanitha wa mwathani ri ti kanitha wanyu ti dini yanyu wa mwathani ri ni tuhetwo koguo kora ndari nacio ri tari ungitwo kwandika secretary guku ri uga qualification ya mbere akorwe mweru. Okay. Qualification ya keri akorwo ni muraihu wina thenya
qualification icio oke na atane nacio ri uramuoya nikete ticio qualification ona angikorwo mwega angikorwo mundu ndungika guo ri murenda Ngai eke guo niki Ngai atakire mwaganu muraingiria waganu-ini wanyu theini wa Ngai niki mutuoni uria muriega no I cannot do anything that is not of the word ugo agirwo pastor agirwo korwe pastor ucio no akorirwe pastor kana ambassador kana mundu umwe muinjilisti kana reverend kana deacon kana asha ate asha yes kanitha akiri wake ukorwo na nikio rona tiriri andu acio makurumaga we kanitha-ini te wauma guku ndugateithika tondu matitumitwo ni Ngai matumitwo ni maroho mathuku okay no ni nyumu rona tere tondu nari horo wa Ngai ri ati ni Ngai no my friend that why I differ with religion no ndocio marakiratha na maundu makahinga atiriri kuratha ndo no kahinge ti kuotumitwo ni hawa niki urakiona atiriri no rethomera thiini wa tumwo 16 muraini wa 16 atumwo 16 ri Biblia iuga he kundu Paulo mari na Sila na kundu kou mari ni mathia handu kuhoya na ni mathia thiku nyingi muno kuhoya na magithie kairitu kamarumagira kari na roho ragori ka divina kari na roho itagwo suthe anga suthe uria wina githungu kiega ni anyenderie kari na roho cio gikuyu kiuga roho ragori na ni karumagirira Paulo na gakarumirira Sila na gakera andu ma gakera andu ma yes maundu ma mabiu biu kamera gatiriri andu aya ari mautumitwo ni Ngai uria wi iguru muno na matumitwo mamuhunjirie njira ya muoyo gatira makararagia na gakanirira na Biblia kauga ni gekite oguo thiko nyingi tondu kwetukira uraguri wako ri ni karehagira andu ombi onjoria muingi mabishofu maingi twenamo ti kurehe andu kwa Ngai ni wonjoria wao urakuwa ni uraguri yes how tiri ndauga ona ndukauge let me say with the boldness ni uraguri nio merehagira wonjoria thoma makauga merehagira wonjoria ni marehagira andu ao wonjoria muingi kaire tukaria no karumirire Paulo uguo ri tondu andu aingi matu ku differentiate mugambo wa Ngai na wa shaitani moi mugambo wothe urauria ma no wa Ngai kwanza ungihitia wari undu wikike moi ni Ngai niguo no ni roho wa uraguri gwi kindu gitagwo familiar spirit familiar spirit ni uria kurekika taru tha ici ri he maundu Ngai arenda gwika manene muno ni tondu wa gucoka gwake no ma familiar spirit ri nimo mararia muno kuri ciana ciake nimo mararia atiriri maundu tikarigwo atiriri mundu aruga kiundu kiu atia no gakora ni kirekika uragikora ni ukikoraga ni maugo undu no gekika mbasa ni ugwikika tondu taru kaire tukau ri gakiuga andu nea na niguo kwari no anyita no Biblia iuga atiriri Paulo akigwa urungoro akigaruruka agikuma roho cio ukiuma thiini wako are you getting me yes niki Paulo koro ndakuranire roho cio ri angiahuraga he turi a Ngai ono no witu turi a Ngai let me tell you Biblia itwirite ithui tuthikiriria unabii wothe no tuthime tondu munabii wothe ungiuka kwira tiriri Januari gugakorwo na kwina undu gekika muna mutwirie ucio ndumite kuri awa Ngai ndaragia uguo riu akiuga uguo na tariu tukirugia mwaka niguo andu makurathirwo maundu kwanza urarugia mwaka ku ni ndirugagia niki ndirakirugia mwaka uriku awe na ambassador asha nike ngwiraga maundu mona ngauthomithia tondu ni he maundu itekaga ni ndakuhe horo wa Roman Empire uria gwathire manyita religion ri reke ngucokia hau ri niro mamerire atiriri no kinyagia mwanjiririe kindu gitagwo ndini cianyu na andu mokage kuu thiini tondu kwi ndini ya Farisai Asadukai na thunagogi are you getting yes na makimera ni tondu wa andu aya ri murehe mihiano na Romans igicenjia ritwa Catholic Church ikiongerera ha mbere Roman Catholic no anyita yanjiriria kindu gitagwo Roman Catholic ri ni ahithite mabuku maingi muno kinya mothe mangi matari marutwo na igacenjia Biblia kuma Hebrew ikamiandika na Kilatini koguo kwi maundu mangi andu mathomaga na ti mama na ningwenda kuria kiuria kiungurie kana ni ma yes it is true Bible is contaminated somehow it is contaminated a lot and the Bible is not the word of God I better tell you the truth kiugo Biblia ti kiugo kia Ngai kiugo kia Ngai ni mundu na ni wetagwo Jesu no Biblia ni yaritie kiugo kia Ngai no Biblia ni yaritie horo wa kiugo kiu na kaugwa kiugo gitwika mwiri
kiu giatwikire mwere ri atakire Biblia ukoragwo nayo niguo na tu eno akire Jesu okay no anyita riu ri Bible is not the word of God tondu bunda ni ciaretie hau ngoma ni aretie shaitani ni aretie ginya nyoka ginya ngoko ri akogire no anyita ginya maraya ni maretie hau. So Bible is not the word of God. The word of God is a person. Okay. Jesus Christ. Na niwe Jesu Kristo. Niguo. Gatho cia mwanya murori wa tafarira ya Simon K na guthina mbere na kurwa tafarira no jitagwo Fred Kahura ni ndirathina mbere na gukuririkania project ito jero muno kore mwana wa Masinga turameta Joy Gardens Masinga iria turakwenderia ciringi 230 kia ya 50 by 100 gwira tiriri ati mugundo uyu ni mwega muno wa kurima wa guikara na mabataro mangi o mothe uikorwo gibatara nemu kwina andu kana kwina aikari marigicirie mugundo uyu kwina andu marare mathini wa mugundaini uyu na ngwire ati mugundo no suitable thini wa undu wothe ukorwo ukenda gwika naguo ginya kindu gito speculation kuga atiriri ati no ugure uwetererie hindi ya thutha-ini kana matuko ma thutha-ini wakorwo ukiwendia kana rigakorwo riri igai ria ciana ciaku niamu gutiri mandiko maugite kindu kiria kiega muno ungitigira njero ciaku ni igai kindu kiria kiega muno ungitigira njero ciaku ni igai uma kwanyu riu ukagwaku niamu kindu giaku nikiri wiyathi gukira kindu kyanyu no nginya mwabe mwitane mucemanio mwabe mwagi kioro tukwenja ku we wabatie ngorofa no ria ba kombata ugekaharuka na uririkane mugitanira muru wanyu ko kana mwari wanyu kwari ukwira kethengi nderasa kiria no nderasa nigetha kethengi ngathi nigetha wenduka guikuruka koguo ugakora andu ingi muno nimekoraga mathina-ini maingi maukorwo ati kiria matigirwo kiria uri kina thina ya gutua matua uria mundu agekana kindu kiu no kindu kiria giaku murori nguririkane tiri ati kindu kiu ni kiri wiyathi ona mundu ni agikenagirira ukimenyaga tiri ati nie ni gwikana kio uria ngwenda koguo oya mweke uyu murori wa Simon K ukoro ukiranire hamwe nani thini wa namba ya 0727 004455 0727 004455 kana beno ge ha thini wa screen ni yaku ujaririe atiri jagurira kia kimwe cia igiri cia ithatu cia inya kure muguri wa cash ne 230 na twina mubango wa o kahora niamu muguri wa kahora ne 250 ukariha girigana icio ingi ukareke kuhindiria mirita rutarake gune a very good payment plan wauta girigana ri kogu watigaria girigana ri moria 50 kogu o mweri ne ciringi 25 o muthenya ne ciringi 900 murori Simon K muigithia we uri hau we uraigo ne uhatikitwo weterire kindu aniri hamwe nani unjire Fred Kahura jagurira tufuro tuigana oya tuigana jagurira twiri na thutho horo kana gathuro mundu ko horo cio wothe ni kindu gitagwo title deed nikyo tuga kwa Golden Dreams atire ati title deed is our DNA warike kugura ri utare ruwa biru hore thiko 90 sikire kwinikiria togoto kunegeria title deed ya kia kiugia kuthina mbere kurorera tafaria Simon K na kuma ngorini yakwa gitina ni ngwendete na wi wa mwanya thina mbere kurora thini wa tafarira Simon K no riri kiugo gikitwa kiandikitwo haha ri ni gituonagiriria na gutumenyithia ariwe no cio kiugo niguo tugo no ngiga Biblia mito-ini o riri ndingiguteithia na andu makimigaga hau ona bagutire guteithika ati matiga korota ici roto njuru matingiteithika no mateithikire ni guthoma Biblia yo mamenye iraria uhoro wa mundu roho witagwo Jesu Kristo na nikyo Biblia gwatire in the beginning was the word and the word was with God and the word verse 14 iyo ni Johana 1 mureni wa mbere in the beginning was the word and the word was with God and the word became flesh verse 14 kiugo kiure gitwika mwiri and he dwelt among us and we felt his glory niguo come on not we dwelled with the Bible we dwelled with the word and you felt his yes I rely with the Bible oria yugite tondu kiugo kiu nikyo gituonetie atiriri mundu uyu ri witagwo Kristo tonekaga na maithori wikara ngoro-ini citu ri we endaga atia aririe atia guku thi riu hindire andu amerirwo uhoro wa religion ri
nirio Roman Empire okire ikianjiriria kindu gitagwo Catholic Church. Roman Catholic. Tondu Jesu atigite Catholic Church universal. Okay. Makenjia Roman Catholic na makiruta Pope. Tore gwatigitwo Pope. Makiruta wao. Blue Roman. Tore gwatigitwo Pope ni Jesu. Destroy the vision. Religion ikianjiriria hau. Tondu kuma Catholic kanitha-ini uria tungiuga Jesu kuma athie tondu ni kware mathunagoi mangi kuma Catholic niguo twokire Methodist. No anyita ti Methodist yo twokire riri ndaririkana ngukwira tondu aya ri matukire ngane Methodist matukire ti Methodist mo Protestant ti kindu Methodist ndikweharirie kwari uhoro cio muthi muno no reke ndugwete aria maumire kuma he Catholic ri tafadhali mwaririkana munyandikire hau aria maumire kuma he Catholic ri moka matiganire na Catholic niki tondu mu Catholic angiagire Roman Catholic angiagire guka mathiko maku Simon gwatuikaga atiriri wendo nathi kwa Ngai na ni mathikaga andu na mathika andu mamathikaga na mbia kanua niki makamera atiriri ati mundu ucio gwi gataruka okaga gakoya andu acio thutha wa guikara thuko nyingi ri magithikuria andu acio marureka uguo yes okay magithikuria andu acio magikora andu ao ri ona mabutha ri mbeca itiabuthire cirotunua okay makiona andu haha ri nituhingicagwo mufia ngiaregire guka mahoya magwaku ri gwatuikaga tiri wendo nathi kwa Ngai na nikio nginya muthi ni kuri gatari kuri andu mathiama ti gatari haria mundu atugituka ni ahingurirwo hau riu uyu ni araika aingirio kwa Ngai undu ucio wothe ndaumite kwa Jesu wokire na kindu gitagwo kiria government ya Roma na nikio muthi uyu ri uria wonaga Vatican kuhiana ri niguo Jesu endaga kanitha wake uhiana. Okay. Uria bishop maumaga guku cardinal makauma guku magathi nginyagia Vatican kuona Pope. That what the church was man. Ugo niguo yari ikorwo imwe. The Catholic. Yeah. Kwa fatairio uguo tondu Jesu atiite Catholic Church wa the ngima na Roma ni ikoragwo the ngima. Kiria ithomirwo ro Vatican nikio githomagwo ri muruti. Riu nake Roma agiuka akigarura undu ucio. Akigarura undu tondu niwe wari riri. Niwe wathamakaga. Niwe wari super power. Agicenjia na magitiga kuraga andu aya matiga kumoraga ri makinyita andu aya adia mahunjagia makimatua nene makenje kuheo mbia maje kuheo mbia tondu Roma ni arutite mbeca nyingi muno makuhitha wira ate wa Jesu ndanariuka ni njiguaga uguo no anyita na makauga nginya thigari icio kiheo mbia nyingi muno ciuge Jesu ndanariuka ni kuiyairwo na wira ucio koragwo kuo nginya umuthi no anyita riu ni mendaga kuhitha wira uyu na nigetha manine hinya wa Roho Mutheru. Riu andu aria metikirie makirumirira njira iyo ri hinya Roho Mutheru githira matukana ri gugiuka kanitha riu ucio ndirakwira Orthodox I think Orthodox ni Orthodox okoro ndihititie muno guoka Orthodox ri watiganire niki Protestant ukitana gukuthutha muno tondu Orthodox ri yigiukia kira andu atiriri mundu akua ri athiaga kwa Ngai direct. Nikio igua andu makirwo tere mathiko-ini ng'ania ni arakuire riu araina na araika maheni ni maheni ndathia direct gutire gikeno gikoragwo iguru itari hau okay no anyita riu ri Biblia kiugite riri gutire kuramenyithanio uria gwaikara thutha-ini no ni tuguraneirio ni tukahanana nake mwathani riu ri from there ri gugithi gwatukanite niro kumire nginyagia kwa Orthodox igiuka kiria igiuka igetukana na Presbyterian cigetukana na kiria European Church I think data go CPK Anglican Church Anglican ri yatukanire na PCA niki tondu mundu uria watongoragia Anglican ri he mundu mwe wenda kuhikania tondu mutumia yake ndagia mwana yes makiremanwo agithama okay kai kanitha ciothe kari cia mundu tondu ndakuni haria cianyitirwo ni thirikari cia Kenya cianyitirwo ni thirikari cia Kenya ri ngurie kanitha wa mwathani Jesu thirikari ya Roma kanitha wa mwathani Jesu no anyita tareke gwire no igua mundu andu aria meta he undu kunjurithia bishop no imenda gutuka ma bishop niki tondu thirikari endira na bishops
nä inya må no å igue nä ndetirwo nä president no njä kire maå ndå matarä maiguä ka bå rå ri å yå no å riå kirie andå no na nä ngå mariå kia må tikamake okay tå rakä kå riukania nä kä no nginya no anyita nä kä o mendaga gå tuä ka bishop tondå nä matä irwo kuma harä a harä a kanitha woä å gä cokio thä na nä kä o rä rä må ndå å retwo Johana rä ona å rä a meka rä aramandä kä ra akamera atä rä rä ariå awa tigai kwendana na thä tondå ho Johana mandäkä gwathiä å guo akimera ariå awa tigai kwendana na thä tondå kwendana na thä nä gå thå rana na Ngai na kwendana na thä rä nä kwenda thä na rasti yayo yothe na merirä mayo mothe na mä tugo ä yothe mä aganu nä kä o Johana aramandä ra marega kå igua arä a matigä na Johana rä akimera little children endanagai haya rä u this a secret imwe cikorwo cihithätwo andå materagwo na nä kä o onaga atä rä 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 u kuma harä a kä rä a gå gä å ka ginya gå kinya Pentecostal gå gä å ka rä u gå gä tuä ka icio ranjä ra magä thiä å guo cigä thiä ciamå kä te å guo kiuma nginya ngorinå cia kä remba gä tune kä a erå kä a ngirini kä a white no andå tondå matiå ä Ngai rä makarå mä rä ra å guo moä nä Ngai na nä kä o ndakwä ra atä rä rä må ndå angä goka arathe to kinyagia akorwo å horo å cio arutä te kwä Ngai no akorwo arutä te kwä familiar spirit å rathi wothe wagä rwo nä gå kania na kä o kä a Ngai for example ndå kana å rä igua andå makiuga kwä na må thamaki wa thayå å roka nä njiguä te må thamaki wa thayå å ngä å rä kå ona tå tana tondå Jesu Kristo nä we må thamaki wa thayå andå acio kä rä a manyitä te rä mena familiar spirit rä ikamenya Ngai nä he å ndå arenda gwä ka na kanitha wake nä getha a prepare Jesu Kristo gå coka maka understand kä å ndå kä u magoka na kä hä ngä co gä a kuga atä rä rä atä må thamaki wa thayå arauma gä kå yå-inä må thamaki wa thayå hau atä nä kå menyeka thä ng'ima magacoka magatukania makauga revival wa muco na revival rĩ anyway acha nä ngwenda å tarä rie hau na nä ngwenda å ndarä rie atä rä rä ambassador tondå uga kana gå tuä kaga Bible nä yekirwo atä nä må roma rä nä acenjirio rä na rä u tå mä thomaga atä nä kä o tarä u niä tani rä thä-inä wa nyå mba yakwa rä kana Biblia makä mabiblia hakuä o 70 different language tondå gwekire atä rä rä na haha må thikä ria må nyite andå arä a mataårire Biblia kuma Ngiriki mamä ingä rire Latini mamä ingä ria kä Latini rä kä Latini nä kä o gä ahå thagä rwo nä må roma kå rä a makoraga Jesu augä te ciugo iria ingä gå teithia werä makagarå ra makandä ka na ciugo ingä hä ndä ä rä a Biblia yakinyä rä gå kinya kå rä werä kuma kä Latini ä kä andä kwo na ruga ĩngĩ ĩgä thiä å guo må ndå wandä kire Biblia akuhä rä rio Ngiriki augaga rä nä King James må thamaki Jakubu no anyita må thamaki Jakubu rä ndindamenya thamakaga kå ndindeka study ĩyo na nä ngå mä ka rä u kå rä aumä te I think aumä te okorwo ti England I don't know no hokire na Ngiriki ĩrĩa ĩho no andå aya angä mathia makaigua atä rä rä atä tå gä na wä tä kä o wa Ngai makona å ndå å cio ndå ngä hetå ka makauga ä tä kia Ngai magacenjia rä u maå ndå maingä tå thomaga rä ndå ngä hota kå menya what Jesus was saying exactly until we have the Holy Spirit na wä ke study nä kä o niä ndä nginya Biblia ya kä Ngiriki kayå gå thoma må ndå nä kä Ngiriki akä rä raithi må no yes ndä Biblia ya kä Ngiriki no kä Ngiriki gä kä Biblia no ya kä Ngiriki rä it is original ĩtukanä tio gä thångå na kä Ngiriki for example ta rä u Jesu tå reheire muoyo muoyo å cio wä tagwo atä rä na kä Ngiriki zoe God kind of life no nä kå rä å ngä å tetagwo zoe muoyo å rä a å koragwo na mbembe na mbåri na ngũkũ na mũndũ tarĩ mũhonoku rĩu ũngĩigua horo wa muoyo rĩ ũngĩmenya ndarauria horo wa muoyo rĩkũ tiga differentiate no differentiate ũguo ĩyo ya kä Ngiriki ngwĩciria nĩ ũkũndeithia nayo thome ona ũngĩgũra Biblia ĩrĩa ĩtagwo Sword Biblia ĩho nene ũguo nĩ ĩrĩ reference icio cia kä Ngiriki ona ũngĩmĩ download hau wahutia hau yandĩkĩte 11:11 rĩ hau yandĩkĩte wahutia nĩ kũigua ũrĩa ũrendaga kuga na kä Ngiriki ũnjĩrire atĩ we ndũngĩrũgia mwaka niĩ ndigĩrũgia wanjĩra ũguo nĩkĩ ndatigire kũrũgia ti hĩndĩ ndĩranjia ndatigire kũrũgia ndamenya ma
tondu kiria andu mekite ri kurugia mwaka ni scam Aca. o Roman Catholic o Roman ino ndirakwira ri thirikari ya Roma ri niyo yokire na calendars cia January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, December gutiri kindu ta kiu ngai oi niyo yokire na Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday Kandege ita korusho ranjirite maundu ta macio na randairie horo wa mieri riu uguo ni horo wa mogu. It is true iyo yokire kuringana nikio gokirie muthamaki ucio etagwo Agostino agikora tiriri Christmas ri ya celebrate go ni pagans igi celebrate mundu wari mwaganu muno agicenjia akiuga andu atu celebrate mundu wari mwaganu ri na Jesu ni akiri andu aya wega na nginya twina kanitha ri na twina ndini ici ri ni cenjio etwo Christmas igitiga gwitwo Xmas nona Kenya muingi tumagirwo X na kadash mash iyo ti ya Jesu ya Kristo yandikagwo Christ mass no anyita hau so leure Jesu okari ni atumitwo ni Ngai na ni athire thunagogi kwao Galili kuria aciareirwo no thome thiini wa Luka 4 anga tuthomere Luka 4 hau ni harari horo wa mwaka nguthomere tondu wa riri maundu mangi mwikaga ri ti kuria mumarutaga makurugia mwaka atwanjira Luka 4 nianga maundu mamwe ndigucoka gwika riu tondu kurugia mwaka akiri guta mahinda ninge tereke ngwire taru nona Korino aria harisi aria mangikiwa ni turugie mwaka tondu taru nie no njugirie oguo tondu niguo muwi niguo mureretwo na ndingigucenjia no ngwire ma we umenyage ma wamenya mari ukuma ukombo-ini waguthie ati kuhanda mwaka uyu ungiukorwo wi mwega nikio ndo mathia kuhanda magakora gutiri kindu magia uguo na tutikinyite ha kurugiria mwaka murakirugia mwaka uriku gutakiri mwaka wa kurugia ithio twitikitie andu athi no marugie tondu marumirire thirikari ciao no Ngai akiumba thi ndambite January ikumenyithagie mahinda ombite Biblia yuga thiini wa ibuku ria kiambiriria akiumba akikira ing'uri kuria iguru mweri njata nigetha imenyithanagie mahinda no thiini wa Ngai ri ni kuri mwaka no mwaka ucio ri wi mahinda na imera uguo riu kalenda-ini ya Ngai tutiri December aca ona ndoe kiu niki ni nyu muwi ona gutuika December ni ritwa ria mundu no anyita ona ndoi ni nyu muwi Ngai ni ndathie kuruga mwaka ungi riu tiga uguo magathi makerwo atiriri tanjira atiriri Ngai akorwo wi muguruki na tutiui ngurie kiuria kihuthu is God mad tondu nie ngikorwo ahiana uguo ri ndingimurumirira ringi tondu I am so wise enough ya gukorwo ndi sober na aranjira ngorwo na sober mind true or false niguo haya tanjira atiriri last year ri kwa Korino kwarugirio mwaka andu angi ni marugirie mwaka angi makianirira me kiharo-ini makiro this God the year of favor aria mena ikuru ri makiro ne year of prosperity aria mere muruti ri makiro ne year of God ni mwaka wa Ngai ukarigo kai kwi mwaka wa ngoma riu maundu macio ri matuma wanjie kuyuria ciuria ukagia na knowledge iria njega thina uri ukoragwo na andu aria metikitie Jesu matiuragia ciuria victory nene ya mwitikia ni kuyuria kiuria ungia kuyuria kiuria ugutura urumiriria andu no gakuo make what yes tondu ni ukona reality wajira thome Luka 4 kwambiriria kamuraini ka 11 uguo 11 karauga atiriri na ningi atiri ni magakwaniriria na moko ikaikuruka okay nake Jesu akimucokeria akimwira atiri tigana na hau tathimuri-ini wa 18 ni wa 18 ukuga atiriri roho wa mwathani ari iguru ria ucio ni Jesu Jesu akiri uguo kuria aciareirwo ri agithie athie akiheo scroll tondu niwe wari munini athome agietha haria Isaia andikite uhoro wake tondu ngwiraga ma thiini wa kuma Exodus nginya Malakai hatire handu yaragia uhoro waku yaragia uhoro wa mundu ucio na niwe Jesu Kristo okay gutire no ngikaigua mundu ugareketwo ne kiukia thiini wa Isaia no agitaurire na new reke tuone kiukia thiini wa Jeremia no agitaurire na new reke tuone kiukia thiini wa Exodus no agitwarire na new tondu new niyo yaragia uria kwari haya okay uguo New Testament niyo reality niyo Ngai eguritie kwi mundu
Okay. Nio Ngai ya manifestete kwĩ mũndũ. Na nikio tiganine na ũndi tondũ ya manifest kare ĩyo ngoro nĩ yarĩ na mahĩtia ndia manifestire Ngai. Okay. No nĩ uria manifest we mwenyewe rĩu tukarũmĩrĩra ĩno njerũ rĩu akauga atĩrĩrĩ akĩethĩrwo athoma hũthĩra hau Isaia arĩtie ũhoro wake akiuga roho wa mwathani igũrũ rĩakwa tondũ nĩ anjitĩrĩirie maguta nĩkĩ hunjagĩrie arĩa athĩni ũhoro ũrĩa mwega nigetha hunjĩrie andũ arĩa athĩni ũhoro ũrĩa mwega nĩ andũmĩte menyithanie atĩ arĩa mohetwo nĩ mohoro nĩ andũmĩte kwĩrira he gwĩtwo na gũtũmwo niĩ nĩ gũtũmwo ndũmĩtwo menyithanie andũ kĩu mũrũmĩrĩire tikĩo rũmĩrĩrai Ngai ũrĩa wa ma ũrĩa ũiguthagia mũndũ roho wega tiga kũrũmĩrĩra ndini ũgathikwo atĩ wĩkĩragwo ithandũkũ rĩa white tondũ warĩ na kĩremba nonsense na nĩ ũgwĩtire kĩremba mũno rĩu tondũ nawe haha na nĩkĩo ndĩrona na ndũkĩrĩ na rũthario korwo na rũthario ti rũingĩra ngwĩgweta kana korwo na mũthĩgi gũkana mũthĩgi kana ũgĩkorwo na mũthĩgi rĩu ni maũndũ mamwe mwĩkaga rĩ ni ndĩmũiguagĩra thai niĩ rĩu nĩwamenya rĩu nĩ nyambĩtie gwĩka atĩ no nyita maũndũ mamwe mwĩkaga andũ matete mbeca ciao magĩcira nĩ Ngai maratungatĩra atĩ bishop witũ nĩ amũro na hĩndĩ ona kĩhĩ gĩake ti kĩru mũkaruta mbia icio ciothe nĩ gũte ũranjĩrire atĩ ona ndaracĩtie ona ndaracĩtie na wathi kũracia tarĩ kwĩkĩrĩ ndini ũndũ wothe ũrenda gwĩka ũkĩenda kairĩtu wenda kũracia no kinya wĩra pastor arega na arega ndũngĩgĩa na ndũngĩracia akwĩra thiĩ nĩ tũgathi kũkwarĩrĩria tigai maũndũ macio mũgũthira mũirĩtu nĩ aracirio kũringana na mũhĩrĩga wao ona he ũngĩ ũranjĩrire mwana wake ndangĩhoya irua tondũ nĩ umire maũndũ-inĩ macio rĩu ũcio nĩ mũkĩgu tondũ wa rĩrĩ aruithagio nĩ kanitha ũruithagia ngoro na nĩguo Paulo andĩkĩte kwa gũgĩthiĩ kũruithĩrio kanitha maragĩthiĩ kũruithĩrio na acio mararuithĩrio kanitha-rĩ tio maragĩtuĩka ngĩ gũtakĩrĩ ũtaro atĩrĩrĩ we waruĩire kũ reke twarie ma nĩ ndaruire thingira na yarĩ hanene na kũrĩa nyũmba ĩrĩa mami aikaraga wonaga nyanake ciingĩraga thake ho kahwa-inĩ kwanja ngĩhũrwo mũndũ wĩ hau na nĩ tondũ aruĩte mbere ya kanda yahũraga mũno ndĩkĩhĩe etagwo Chege wa Ngai ngamenya nawe nĩ ũkona ndamĩanũrire ĩndĩ nginya mũndũ agĩũkaga ũgatarwo imagine ũkerwo mũndũ ndathiaga kwa nyũkwa nyũmba ona mamu wanyu ndagĩrwo kuona kĩnagia ndagĩrwo kuona rĩu ihĩ ici ciraruĩra kanitha cihiana mbũri tondũ kĩrauma kĩthiĩte kwa nyeki kĩrathiĩ kiumanĩte na nyina nyũmba ta kĩkĩ kĩroge kĩingĩra nginya bedroom yake nginya kũoheria tauro kĩohage tauro ya nyina this is the thing that are happening rĩu rĩ kĩũra nĩ ta kĩ religion came to kill not to give life Jesu aruire thikũ ya 8 na angĩkorwo Jesu aruire kũringana na mũhĩrĩga wa Yahudi-rĩ niĩ ingĩgĩa kĩhĩ gĩkũrua na ũgĩkũyũ tondũ Jesu ndaruithagia mũndũ aruithagia ngoro na ũcio nĩ ũrimũ mũno gũtwarĩra pastor agakũruithĩrie mwana ũcio nĩ ũgũrũki wa igũrũ mũno atĩ mathi gũtarwo na tũirĩtu deal with the spirit mũirĩtu nĩ angĩakuhĩrĩirie kĩhĩ gĩaku wĩ pastor wĩ bishop nĩ gĩtwarwo gĩthaka nĩ gĩtwarwo rũĩ nĩ gĩtwarwo thingira gĩcemanie na arũme nĩkĩo ũrona gĩkũyũ mwagĩte arũme yagĩkorwo ithe aruire ũguo nake ti ndongo mũthigĩrĩ cikĩrĩ nyũmba hau ndirauga sorry I can't irua no irua nĩki no ũhoro wa watho wa irua kana ũhoro wa irua wanengerirwo mutha na warĩ wa maithe mao na Ngai nĩ araria ũhoro ũcio Jesu akĩũria thĩinĩ wa Johana 7 ũmũthĩ ngwatĩrĩ Johana 7 mũno Johana 7 kĩmera atĩrĩrĩ angĩkorwo irua mwatigĩirwo nĩ mutha watigĩirwo nĩ maithe manyu-rĩ mũruithanagia nĩkĩ mũthenya wa kĩrĩa wa thabatũ ngwĩciria Jesu aruĩte mũthenya ũcio tondũ aruĩte thikũ ya 8 nĩ gwĩciria hakwa no ruoragia mũgĩka ũguo nĩkĩ na niĩ ndeka ũndũ mwega thĩinĩ wa thabatũ nĩ mũranjũkĩrĩra tondũ matiũĩ nĩkĩ marũmĩrĩire you see now reke ngwĩre mũndũ ũrĩa mũũgĩ na wendete rũrĩrĩ rwake na wendete njamba ciake cia ihĩ mũno ndangĩtwara mwanake akaruithĩrio kanitha-inĩ no kũria atĩrĩrĩ ambassador tondũ nĩ weka wega mũno nĩ gũka point-inĩ ĩyo na nĩ njamanĩtie na andũ aingĩ mũno makauga atĩrĩrĩ wahonoka-rĩ maũndũ macio maingĩ nĩ watigana namo whereby matirabuata ũhoro wa tocio rĩu wa rũracio ũhoro wa irua maũndũ marĩa mothe mabuatagwo ma kĩrĩa maũndũire reke ngwĩre ũndũ ũmwe nĩ kũrĩ ũndũire wa andũ yes differentiate na Jesu-rĩ
nĩ arũmĩrĩire ũndũire wao wa Ayahudi. Wayahudi. Tutinarikia gũthoma hau, ngwenda gũkunia mwaka. Wanjũria kĩũria kĩngĩ. Ndũkahumbĩre. Nĩ arũmĩrĩire ũndũire wa Ayahudi. Thĩinĩ wa Ayahudi warũithagio thikũ ya kanana, he matukũ marĩa wakinyaga, ũgatwarwo kanitha-inĩ ũkaiyũkio, akĩiyũkio nĩ Simeoni, na he indo iria wathiaga nacio. Maũndũ macio mothe Jesũ nĩekire. Thĩinĩ wa Ayahudi nĩ maroraga kĩndũ gĩtagwo mũkũyũ. Makona nĩ gũkura waumia thundo. Oka mũrire githĩ mũtirora mũkũyũ mũkona waumia thundo mũkauga nĩ gũkura. Ndamerire matige kũrora. Nwanyita tondũ ũcio nĩ ũndũire wao. Thĩinĩ wa Ayahudi, thĩinĩ wa ũndũire wao, ũhiki wothe nĩ wathiaga ndibei, andũ makanyua. Jesũ nĩ athire na agĩthondeka. Ndathire akĩmera ũndũ ũyũ nĩ ũgũrũki. Rĩu maũndũ maya mangĩ ũroka nawe nĩ arũmĩrĩire ũndũire wao rĩ, woka wauga ũtigane na ũndũire wanyu rĩ, atĩ nĩ honoketio nĩ Jesũ, we nĩ atigire. Kũhonoka ti gũkĩga. Kũhonoka nĩ kũgĩa na ũmenyo wa gwĩka maũndũ na njĩra ĩgwete, na njĩra ya ũgĩ, na makĩria mũno gũthondeka kũrĩa kũngĩrahĩtanire. No ti gũtiga gwĩka atĩ maũndũ marĩa ũngĩrekire marĩa marehagĩrĩria andũ thĩna. Me, I have people. Ũmũthĩ hũragĩrwo nĩ andũ ta mirioni ĩmwe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Ũkaigua mũndũ ũcio thĩna ũrĩa naguo rĩ, nginya Ngai ndangĩmũteithia. No acokire kwao. Me, I have bishop. Yes. Bishop ũcio nĩ ndĩmũĩ biũ. Kwa gwakuirwo gwakuoyo, gũgakuoyo, tũkĩgeria kũhoya gũkĩrema. Akĩtwo nĩ mũthuri Mũgĩkũyũ. Akĩrwo eka ũndũ mũhũthũ mũno. Thiĩ kwanyu, ũthĩnje, ũhorie, akĩhorerie ngomi cia kwanyu. Makumarĩra thĩnjire gũtiakuirwo rĩngĩ. Gũtiakuirwo rĩngĩ. Na tũratũhoya na twĩhingaga. Ngĩũria atĩrĩrĩ, andũ aya nĩkĩ? Hau nĩho ndanjire kũregana na hunjia, makiuga ũhoro wa andũ arĩa mathiaga mũtitũ rĩ, mathiaga gũthĩnjĩra ngoma. Ngiuga rĩ kwenda gwĩtwara kuo nyone. Ngoma igĩthĩnjĩrwo. Tondũ rĩrĩ, wahunjĩrio ũguo, no wĩ kĩrimũ, ndwĩtware kũrĩa athuri acio mategũkũrĩa kũrĩa. Nĩ ũndũire ũrĩkũ ũtagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩra? Nĩ ũrĩa ũregetwo nĩ thirikari. Tondũ kũruithia mũirĩtu ti ũndũ mwega. Nwanyita. Na thĩinĩ wa witũ nĩ tũrĩ roho mũtheru ũrĩa tũiguithagia atĩrĩrĩ, this is not right, this is right. Ta rĩu rĩ, nĩ ndahikia mũirĩtu waku, we nĩ ũraciria nyina mũno. Angĩkorwo nĩ mũraciirie rĩ, wahe mũirĩtu wake, wakĩnina rũrĩrĩ rwakwa, no anina rũrĩrĩ rwakwa, wanjagĩrĩrwo nĩ gũkũracĩria ũrĩa ũraciria nyina. No hau hagĩte na kĩrĩa. Nĩ tondũ wa andũ gũkĩga, nĩ gũkĩga na andũ gũthira na kũnina rũrĩrĩ matangĩgĩthiĩ handũ. Atĩrĩrĩ ngũrie, Ngai arutaga roho, mami akĩruta mwĩrĩ. Nĩkĩo kũiguaga atĩrĩrĩ, nĩ 50-50. Ngai anengere roho na nĩ ndĩmũnengere mwĩrĩ. You see now, no Ngai ndangĩnyarara kũrĩa mwĩrĩ wakwa umĩte. Anjĩra ndigane na maũndũ macio, ũcio ti Ngai. Ĩyo nĩ ndini kana ndaimono ng'eni. Ũcio ti Ngai. Na nĩkĩo nyendete kanitha wa Idi. I like Independent Church and Catholic Church. Tondũ nĩ matwaranaga na ũndũire, na nĩkĩo Paulo augire wathi kwĩ Roma ĩka ũrĩa Aroma mekaga. We woka gũtwĩra tũtigekere, wauma kũrĩ ũ? Angĩkorwo Agĩkũyũ nĩ maracagĩria airĩtu ao rĩ, do it. Ona ithuĩ Akũrinũ tũracakia. Angĩkorwo Mũkũrinũ nĩ aracagia rĩ, do it. Nĩkĩ kĩu kĩratũma we ũke na roho mũgeni wa kuga atĩ tũtikaracie, atĩ tũtigatware mbaki, tũtigatware njohi ya njũrio. Karoka rĩrĩ, ambassador, I'm sorry to say this, ni ndire mũhunjia ndĩrokĩrĩra. No ahunjia ona ndike ndĩrokĩrĩra mũndũ, ni ndĩraria ma. Ahunjia ingĩ rĩngĩ ũrona nĩ nona tarũ makanitha macio wa gweta ma tene, nona ahunjia arĩa tene maũndũ macio mothe nĩ mekaga. Yes. No kaingĩ andũ arĩa ũrona magĩũka thaa ici mena mĩaki ũguo rĩ, acio ũragweta rĩ, nĩo marauga maũndũ macio. Tareke ngwĩre kaũndũ kamwe. Ũngĩgathi kanitha wĩrwo ũtigane na andũ anyu, ũngĩgathi kanitha wĩrwo nĩ tata wanyu ũkũrogete, ũngĩgathi kanitha wĩrwo mũrũthũkagio nĩ sister yanyu ĩrĩa ngũrũ, nĩ mamu wanyu ũrenda gũkũraga, nĩ mũthuri waku ũrenda gũkũraga, ũra na magũrũ. Ĩyo nĩ ngoma ĩrakwarĩria. Ĩyo nĩ ndaimono ĩrakwarĩria. Nĩguo mekaga, nĩguo mahote gũkũmanipulate. Nĩ ndaimono piũ ĩraria nawe. Ũra na magũrũ. Hau nĩ ũngĩacokera. Ũngĩgathi kanitha wĩrwo nĩ tata wanyu ũgũthũkagia, wĩrwo nĩ mama wanyu anga wathire kũ, nĩ sister yanyu ĩmũrogaga, ũrenda kũragwo nĩ mũthuri waku, ũrenda kũragwo nĩ mũkaguo, nĩ mũrũ wanyu mũbangĩte gũkũraga, learn with your own, reke magakũrage. Ũra na magũrũ. Ĩyo nĩ ngoma ĩraria. Ũcio ti Ngai. Tondũ wa mbere nĩ wathũra andũ acio, na Ngai nĩ wendo. No wathũra andũ anyu. Na Ngai nĩ wendo. Wa kerĩ, Ngai ndaragia ũguo. Ngai ndaragia gĩthemba ta kĩu. Tondũ Ngai ndaragia maũru,
aragia wega tondu aratwira tweke thu citu wega no anyita tondu guciika oguo ri ni gucigira makara ma mwaki mutwe ungigathi wirwo nginya uthukagirio mucine neighbor don't breathe in that learn from that church it is thusho kanitha wa Ngai akire kwa thiko no anyita tondu ugukinyo handu wirwo ndukanaririe baba wanyu nie ndina muiretu njui ithi arakuire okire mathiko nithia kuire kiuragia ndakuangania wakwa tare oka kunyona koi wakwa tondu erirwo ni ithe muthukagia tondu erirwo atiriri ndini iyo ati ithere tondu no wagathoreki ri matingiteithania rekei ndimwire kana mundu athomaga gathoreki kana mundu athomaga furu kana mundu athomaga akorino kana mundu athomaga idi love all people okay tiga kwenda andu a idi uthuri akorino andu othe me ngoro emwe na andu othe metikitie Ngai umwe no ndini igatigana ndini yakwa ndingituma nguthure no ngwire mitugo ya ndini kumenda yes na no watariria wega horo wa ndini nginya haria umire ndini kuria cia umire na haria Kristo aumire tondu Kristo atirite kanitha wake na kire kiratuma wone atiriri andu ni manogetio ni ndini iri tondu mathire Ngai akiaga mucamo andu aria maraikara mucini aingi kuria mathia ndini icio tondu mamenyire ri kuhenio tuhenagio wekaga maundu macio gutire kindu magakwehereria ukanyitirwo muthegi ukaminjerio ugekuona ukaheo sacrament ugekuona but it doesn't change ukenderio micumari but what we speak Jesus gire the word I give unto you their life and their spirit period when we speak this word we speak life we speak spirit ukenderio mai ukenderio hato taruhe muhunje ndiraiguire akiuga ate January mehinge thiko ithano enderi ahendo fungoro ukari kuke andu magurukire fungoro cia kuhingura ku mwaka mweru waki tareke nyambe guthomera hande nigetha andu matigatukanirwo haya roho mutheru iguru riakwa he andu kwenda guthomera tani tuthi na mbere nona korino ariama marugirie mwaka tene thinacara tondu mwe muthenya wanjagio uguo na muthenya wanjagia thinacara riu okorwo ni new year ri to new year 2025 nduruga thita okire na muroma no Ngai augite tiriri ati nake akiumba muthenya wa mbere na gugikinya hwaini muthenya wake ri ukianjia muthenya anjagia hwaini ndwanjagia kiroko okay riu kogwo kokoro 2025 ri already ri twikuo tondu ari makinyire thinacara ri mekuo haya haya roho wa mwathani ari iguru riakwa ni undu ni ajitiririe maguta hunjagirie aria atheni uhoro uria mwega ni andumite menyithanie ati aria mohetwo ni mohorwo ona ati aria atumumu ni megucoka kuona na njohorithie aria mahinyiriirio ninge hunjanagirie uhoro wa mwaka wa mwathani o uria witikiritio ati hunjanagirie ki mwaka wa mwathani o uria witikiritio o uria mwitikiriku Biblia ugatiri when the fullness of time came Jesus was born when was that fullness it is when the year of God appeared Ngai aturire atari apia kwe mundu miaka mingi muno nginya gwikinya miaka 50 miaka ya jubilee ucio mwaka arauga ri ni wa jubilee Jesu agioka kiuga atiri ndoka kumenyithania ti miaka mwaka wa mwathani lekuma rira Jesu okire ri atangathire mwaka uria witikirikite mwaka uria mwitikiriku wa Ngai ati aria ndware mwaka-ini ucio cio njana ucitware itumumu no cione itaigua no ciigue everything can happen no ranyita mwaka kuma rira Jesu okire tuturaga mwaka tuturaga miaka no kuringana na Romans tuturaga miaka nikio tutaraga nikio mutaraga riu ri hatiri pata ndure jethaga miaka handu hanjikare thini wa mwaka na niguo gwandike statistics ciakwa angikorwo nduru watura mwaka uria Ngai atangathire ri nduru wanjia gutura we uratara miaka ya gutara uratwara miaka nduri thini wa mwaka uria witikiritwo ni Ngai kogwo ri umuthi andu nimekurathirwo na merwo mwaka uyu Ngai ni egugwikira nduta mbeca ni guthukumwo ni cuce tondu matithomeirwo kiugo you are not supposed to do that you need to celebrate because you dwell in the year of the Lord favor na nikigwa akiuga atiri there is nothing like rejection tondu ni twetikirikire ni Ngai tondu mwaka wa Ngai gutwetikira no wakinyire ni ninjitikire njoe mwaka ucio na njegiye kugwira Ngai ona ungiaga ko maundu maingi uhete nginya mwaka wa gwitikirika na Ngai ndangihota gukararia ndeto icio no tiga gweterera ati uyu ni mwaka waku atugo urute muhuko
ona makirugaga uguo magaikara handu ate nä ndaroga mwaka ate anga ndathi kugä reke andå rä u tå kwa må thä nä wa maheni matheri. It is a lie from religion. The only person that will tell you the truth, it is continue to be in the ear of the Lord. That is the truth. Na Biblia ugete tere thĩinĩ wa thaburi. And I think that if kana 65 mũraini wa 11 ati Ngai nĩahumbaga o mwaka. Ngai nĩahumbaga mwaka thombe ya wega. Thombe ya wega nĩkĩ? Jesu Kristo no wokire gutonia wega. Ngai nĩahumbaga mwaka thombe ya wega. Rĩu koguo mwaka ũrĩa Ngai Jesu onithanirio rĩ, ĩyo ahumbirwo thombe ya wega. Na gĩtinangia mĩhaka itũ kũrĩa kũnoru mũno. We ugithi gwetha mwaka wa 25, I still enjoy the year of the Lord. Ukiuga mwaka ũyũ nĩ wakwa, atĩ mwaka ũyũ nĩ ndegwatĩra, niĩ ndigwatagĩra. I have everything. All of things belong to me because I live in the year. I cannot lack anything good. I know the truth. The truth has set me free. Ukirwo hande, ati hande mwaka ũyũ nigetha ũgethe uthereme. I don't do those things. Because I know Jesus kila jerire hande nikiuga yake kuringana makinyanya. Akiuga the word of God is a seed. What I need to say mwaka ũyũ waku tondu ni mwaka-ini wa gwĩtĩkĩrĩka rĩ, I will heal the sick. I will raise the dead. I will change the life of people. I will bring the glory of God. I will reflect Christ on earth. Amen. That's the truth. Kari andũ igana merĩtwo mwaka ũyũ nĩ wa favor mageterera kaga. Nginya ukahokohia pastor ũrĩa wakwĩrire ũguo. No anyita na ndio no arutire mbia. Umere rĩu ndĩrenda ũndũ. Reke ngwĩre the best thing nĩ ũrĩa ithuĩ tũreka. Ta rĩu niĩ mweri 5 tũgakorwo na gĩthomo harĩa Blue Spring. Okay. Sunday kuma thaa 5 kinya 11. Andũ acio niĩ kĩrĩa Ngai ahete gũthũkũma rĩ, na kĩrĩa andũ aya masapotaga nakĩo rĩ, ndiramagũrĩra irio tũrĩanĩre to enjoy mĩaka ĩrĩa mwaka wa Mwathani. Tondũ nĩguo tũikaraga tũtirũgaga mwaka kuringana na Ngai. Na nikio Jesu akinyia kiuga atĩrĩ muthenya ũcio tondu hari Ngai muthenya ũmwe nĩ ta mĩaka 1000. Na mĩthenya 1000 nĩ ta muthenya ũmwe. Wacoka ukagũthogonya meciria makwa nĩkĩ? Hĩndĩ Ngai anjarĩirie ma. Na nĩ tondu andũ kwa kũrora kiugo rĩ, marũmagĩrĩra andũ ta mbũri. Atĩ rĩu mũndũ nĩ harĩirie baba mwaka hii usinyipite agĩthikũ. Na nĩ onithanirio. Ndwĩtĩkire ũrĩa arauga. Ũratiga mwaka nĩkĩo ũgathi gwetha mĩaka. Ukuma he mwaka ũrĩa mwĩtĩkĩrie. Ũgathi gwetha mĩaka. Atĩ nĩ ndĩrenda kũigua Ngai arauga mwaka ũyũ nĩ wake. Erĩtwo nũ? Ngai atakĩrĩ Mũroma, mũtiũrie Mũroma. Akĩrĩ mwana mĩaka. Ya January, February nginya 2025. Kiezaona. Nĩguo. Na ndora mama kararirie nĩ Ethiopia makĩrĩ thutha witũ kũndũ kũnene mũno. Magĩkararia Mũroma. Eni makĩaka kũhũthĩra kalenda yake, makĩhũthĩra yao. Ta ningĩ tuka president wa Kenya ndatharia. Kalenda ĩno. Ingiuga twanjĩrĩria 001 gũtirĩ mĩaka ĩngĩ. Na tũgũtũra ũcio tũtirũgaga. Nĩguo. And that is the truth. Ngai rĩ tu angariũko. Arokaga kwĩra ma harĩ niĩ mũthenya na nĩkĩo ngire atĩrĩ mũthenya ũcio rĩ ndikamũhoera ũndũ harĩa wa. No muthenya ũcio rĩ ũrĩa wothe mũkahoya na rĩtwa rĩakwa nĩ mũkaheo. Agire kuga mĩthenya ĩyo nĩkĩ? Akiuga mũthenya because in the kingdom language matters. Okay. Language matters. The constructions of word matters. Na nĩkĩo ratarauga atĩrĩrĩ mĩaka ĩyo arauga njũkĩte kũmenyithia ti mĩaka mwaka. So ũngĩnyonia mwaka ũngĩ nĩkĩ kaĩ tamenya kwĩ mwaka kwĩ mĩaka. Na nikio nginya Ngai arauga atĩrĩ o mwaka nĩ ahumbaga mwaka nĩ ahumbĩte thũmbĩ. Rĩu okire kĩhumbaga agĩkinya mwaka wa wega akĩona reke nyitanĩre na mũndũ to fellowship hamwe. Rĩu ũguo ũhoro wa mwaka that is spiritually. Yes, and that a man is a spirit living in a body. Okay. Mũndũ ti nyama ici. Tũngĩaria ũhoro wa kĩrĩa rĩ wa physical rĩ mũndũ no oria atĩrĩrĩ wĩna mĩaka igana ũgĩtaraga mĩaka ĩyo nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩrĩ nĩ tondũ wa ũrĩa tũthomithĩtio ngũrie. No wakwĩrire Buraki nĩ Buraki. Atari ũrĩa ndagĩkorire gĩtũ. No wakwĩrire no nĩ White. Ũrĩa ndakorire gĩtũ. Bas. Tũĩ atĩ kana ĩno nĩ Buraki. Tũĩ atĩa? Nĩ ũrĩa ndakorire gĩtũ. Bas ũrũmagĩrĩra kĩrĩa wĩrĩtwo ti kĩrĩa ũĩ. Nĩguo. Na nĩkĩo andũ aingĩ rĩ they walk with what they think not what they know. And that's the greatest problem. Tondu na mahunjagia kĩrĩa mareciria ti kĩrĩa moĩ. Ona ti gwĩciria nĩ hau uga atĩrĩrĩ
ona hero boruga ati ndukamarumirire ta ndegwa iria irumagirira muthinji na ndui no irathi guthinjwo yume muoyo exactly ru andu ingire ni kurumirira marumirire maundu maria maiguite na matiramenya ni kuhingicwo mahingicitwo na matumite kwi Ngai maumite kuri andu maikarire thi mari uthamakine makimuthondekera Shamba ni Taito na ithwe Golden Dreams Land and Properties Limited turagwitira Joy Gardens Masinga project area irigiceirio ne Masinga Level 4 Hospital, Masinga Girls, Masinga Boys o dumwe na Masinga Police Headquarter ni ndagika ithano kuma Masinga Town ni buroti cia 50 by 100 na guo thogora ni 230 woreda kugura cash na ke mogori wa installment ni 250 kuona buroti ici ni o muthenya kwaranirie na ithui tuhurire thimu 0727004455 kana 0743422222 wafici ni Roiro Town BD House gorofa ya gatatu. Golden Dreams Land and Properties Limited, title deed is our DNA. Nuna kenyita riu maundu maya ari nigetha hota kunyihia ri tondu ndina maundu maingi ngimwira njuge ta Jesu no angi matingi manyita thaa ici ri niguo matiri ho nigetha utige gwika uria wikaga tondu kwi mundu ina ciana na ni wega ku celebrate holidays tondu holidays icio ciothe ri ciahenino no thirikari cia thi niguo no anyita na ru ngiambia guthi gufundithia mwana githomo ta kiu no anyita taru ndungihota kwira mwana oguo tondu mwana waku ri o ciana cia neighbor ni ra celebrate ingi ni ra ruthukia fireworks angi ni maratoro kundu makone fireworks it is good no wina truth ino ri ni umenya gutiri undu kurekeka thini wa muturire-ini waku na gutiri undu kurekwo ni thireka negekaga oguo ri ukamenya the truth is you live in a year nduri na miaka different ethie kirotitaga ati uyu ni mwaka wa uru uyu ni mwaka wa wega Ngai ni araria mwaka uyu Ngai aririe rimwe na akirikia uhoro wa miaka ni urumirire kana uthio kethere twaku na kou wirage andu hii mwaka nimeona vifo hii mwaka nimeona hii miaka nimeona riu tukutukata icio tiga guthicithikiriria ni cia maheni ithikiririo ria Jesu augire ndoka gutangatha mwaka wa mwathani ti atiri mwaka wa gukua aria mohetwo mohorwo aria meitumu mucione iteigwe coke kuigwa atheni metongere period live in prosperity when you know the truth live in healing when you know the truth not gwitagirira wirote ru ni mwaka wa kuhika utaolewa malango yanafunguka ati na ugure maguta maguteithia mwaka uyu ati ugure ngacumbi wa guteithia mwaka uyu ati ugure iato cia guteithia mwaka uyu ati ugure cabi ni kuja mundu muhonokia githi kugura cabi ukune ucio mundu kirikirimu kiurupio cabi cia kuhingura mwaka ati no wehinga thiko ithano urikirerie riu weime kuria wenyerekie wage thakame wage kuhe mwiri waku ga sausage ucoke kurikireria kwi Ngai iyo ikwire ati ikwenderie cabi nie no kumihura ndingi kamitungata ringi na ndemirume no mirume icoke njitie mbia ngore cabi cia kuhingura mwaka nonsense nekwire uhande igongona ati webererie magongona ati nigetha guys my people don't pass those through turutithitio mitugo yo tukaga umithio Ngai agatwita twendete tumutigite akaja ukai ndimurute ma muthimukere andu akwa that way I'm sent na nikigwa nditirajirite mundu numirira igwa ria ndirakwira if you found it is worthy tondu what I have tondu renjaragia ri it has to be confirmed by the Holy Spirit tondu roho mutheru no urutaga wira hamwe na maroho maitu twiciana cia Ngai gutire ndiri ngindutira wira niguo gutire mami ngindutira wira gutire baba no roho mutheru utaga wira kuringana na Romans 8 ati nie ndi mwana wa Ngai niguo that is the thing andu matiri maro in fact you have not seen it I have not preached give me a time abai mo celebrate ke mura celebrate mwetagwo mwaka riu ndi murehere the real year and what the year carry haya it carry your healing it carry your life tondu yo kana Jesu na utangatha augire ndoka gutangatha kogo mundu angikorwo ni atangathire ri ndatwaire ruthara guthi gutangathaga miaka atwire tumenyithia ndo tiriri the time has come muohorwo niguo ni ndiraguka kukurehera miaka ingi andu na ni agwire mwakane wake na kiwara ho mutheru iguru riake na ni muitiririe maguta mwaka wa jubilee niguo turatangatha yes na kiwe inderira atikirikite ni riri na undu ucio wari ti utene muno ni thini wa Leviticus anga 20 so me I live in that year I dwell in that year I walk in that year
tondu ngai anyonagira hau ndanyonagira 2025 ndanjetarire 2025 na mayahe uguo basically mwaka uyu ri it's your life ni lifetime yako. It is your life. Yes. Ni to muthenya. It is your life. It is your life. But you need to inquire the knowledge. Me athi komenya. Niguo. No anyita. Very true. Yes. And me I cannot celebrate in a year. I celebrate the year that Jesus bring. Amen. How do nyandikita status yakwa ngauga tiriri. Agikuruwe. Nduru wanje gutura mwaka uria Jesu arehire na atumirwo ni Ngai autangathe. Augire ndumitwo ndangathe. Mwaka wa Ngai wa gwetekirika niguo uyu ni mukinyu riu koguo ri tutiranjiriria miaka ni gutura tutura mwaka ucio kuri andu aria metiketie gukua na kuriuka kwa mwathani Jesu. Amen. Tiere metiketie dini yanyu tiere metiketie kugura macumbi na capi na nginya maragurithio te thurua cia tumia nginya mecumari ate mundu agethurua ya mutumia ni getha one mutumia nonsense itari yani ke mutangi hura andu aya Kukia ndumagiru ni kuhuru. Mbere gikundi gia kumahuraga. Pana. Atiriri. Tajatire githe ndwajira wina kana. Kangithikani to cio ri. Mwana ucio agithukio. Riu tiga uguo ambassador. Riu ona hakugura thurua ni hega makomagwo nao. Ta mundu ngitiraiguire uguo. Kai. Atireke ngome nawe ni getha riu kugaithirie. No nyita. Riu ri. Icio ni atiriri. Gwenda kuga atiriri. Celebrate kirora celebrate. Niguo. Ukimenyaga atiriri. Ucio ni uthi. Ni uthi. We kesho tuko kazi. Ucio ni uthi. Ria kiri oraria tondu ni holiday ni heanitwo ni thirikari cianyu. Muhuruke. No tikai uheanite. Niguo. Atwirage Ngai he nyama ni thi ukundi. Kana hoyage andu mitu. Ndoi maundu mau. Ena calendar yake. Ngai ena calendar yake na kuhire mwaka. Akiwa celebrate that year. Niguo. Na nginyagia hindi agacoka nirio mwaka ucio gathira. Niguo. Wow. We ningi twanjiririe mwaka ungi. Wetagwo iruga ria gaturume. Okay. Naguo thire twacoka ningi. Twanjiririe ungi wetagwo millennium. Na next time ugukari ona dikwenda comment undu wothe horo wigi undu uyu tondu ni ukommentire na ndaigua that is a big topic by itself dikwenda to uhunyirire ni ngwenda tukari uhoro wa iruga ria gaturume na uhoro wa muthamaki wa thayo ucio lerwo ni aroka dikwenda ukomenti tha ici digo comment no ni ngwenda gukwira tiriri Ngai uria wa mari ni ari ciathi mugwanja. Okay. Na ciathi icio ri ni ciarumagirira. Okay. Na taru haria turiri arumirire giathi kia riri twi Pentecost. Haria andu maihuragio na roho. Turathie ngi giathi giake kia mugwanja gitagwo trumpet karumbeta kahuo tuthiruga-ini. Okay. Kuma hau tuthie ithunu. Okay. Okay. No anyita nio miaka mugwanja ya Ngai iria aroraga ndeiraroraga thiko 366 367 he mundu nyandikiria njira tiriri mwaka uyu na thiko 366 ndamwira no korwo na thiko 400. It doesn't matter to me. It doesn't add any value. The value is added by what Jesus said. Amen. Hallelujah. Amen. Praise God. Amen. Na ndimwendete na ndigwenda unjitekerie njiri andu aya tiriri muthenya wa Sunday ino yukite Sunday ya mweri 5 twi haria Bruce Spring ni opposite Garden City Arena Hall kule kwa Hunja ni ndagwitira wewe ndakunyona ugoka turianire na tukarianira niki gukenerera Ngai mwaka uria tuikaraga kuga tutingirwara ithue itumumu cione itaigua cio igwe na maundu te mangĩ na tutigakwenderia cabi no we ungĩigua ni gutu support ringi gututeithĩria kuriha horo ugurire mundu umwe kana eri irio handu hakuya mbeca icio Simon uthie ate uhande nigetha Ngai agwike wega mwaka uyu na wi mwaka wa Ngai na mwaka wa Ngai aruga enda mundu uri ungi toria wi endete we mwenyewe wigwe ni ukugura andu eri kana atatu irio moka tu celebrate marianire kwa mwathani tucemanitie hau wega-ini wake ri ni ugakorwo wikite wega ni ukithomo gitukira tucemanagia mweri rita rimwe na ni turetha kiwanja we ungikorwo na kiwanja ungitwe Ruiru kia Blue Road no tukene muno na no tukurihage ungitwitia mbeca itikikorwo ti nyingi muno tondu ndikitie kumenya andu aya mauga ni Kristiano no matimui tondu ungithi urathi kwa nyumba na ni amwitikia akora ndi muhonoku no ni mukawa wakwa ndingenegera kanitha kiwanja giakwa ndingenegera kanitha ukarigwo ahonokete niki nginya ngenderamera ni ndire kanitha riu ni ndi mwitikia wa kanitha niguo wa mwathani witu Jesu Kristo no ngikorwo nakio we can celebrate together na namba yakwa ya thimu nigetha nguhoere ni 0722 33 75 32 0722 33 75 32 o hamwe
nĩ tũrateithĩrĩria aciari itũ marĩa marwarĩte dementia na nĩ ngũkena nĩ inyuĩ mũrathire gĩcagi mũrathi kwaria na aciari anyu nigetha mumenye kana aciari anyu manjĩtie gũtega gĩtaranio Ngai amũrathime inyuĩ mũnĩ supportaga mweri wa January ndiroka Nyandarua mweri 14 ndiroka Nyandarua koguo njona Nyandarua nĩ tũgakorwo na mũcemanio na tukahota gũtuga aciari makeria maigana rimwe na Pampers irio cia kuria mirengeti nigetha aciari a maturathime tondu ni turutite indo nyingi muno no tugatiga kuria irathimo cikoragwo tukauga twaka kanitha ni tukurathimwo na Jesu ndatutumire gwaka kanitha augiro na ndangikara kou no akiuga enda mundu uri ongi tore wiyendete koguo inyuothe muni supportaga ni tondu wa gwika gutureka ni tondu wa aciari may the Lord God bless you bururi witu andu amwe nanja aciari tu ni marorire dementia muno na saimo urathi kundu kaigwa terere muciari andu marauga ni korogwo ni mathabahu makero maundu aciari icio ni gute marate gitaranio na ni kuhapenega uguo na ithuĩ tuyo turugame nao tumiririe family icio na tumonie twi hamwe aria marahuthira Pampers tumahe tondu kiu nikio gigatuma turihwo tondu ndari njera mutiokire kunyona ndari murwaru mutiokire kwika atia kundora ndari muhutu mutiaheire irio ndiare nguo mutiaheire nguo no ndakauga ni ndagire handu ndakauga ni ndagite handu wa gwaka kanitha mutiaheire mutiaheire kia tondu evaregio we tondu ni kuikaraga thiini waku so Ngai amurathime we ungigwa ni go support God bless you no huthire na bewa 0722 3375 32 Ngai amurathime ni tondu wanginyagia Saimo reke ndimuhoere ni tugucokeria ngatho Ngai ni tondu we niwe ithe wa mwathani witu Jesu Kristo hinya wothe na riri ni ciaku na ni wetekire kugayana na ithuĩ na nigetha gũkũ thĩ tũtikorwo tũrĩ athamaki kwĩna andũ maranyona na andũ acio nĩ arwaru matũra meciragia atĩ mwaka wa 2025 Ngai nĩ ũkahonia ndikenda gũkĩra mwaka wa 2024 ũtanjĩkĩire ona no rĩu nĩ ndamera matũra mwaka ũrĩa watangathire thĩinĩ wa Luka 4 mũraini wa 18 gũikũrũka kĩanda atĩ Roho Mũtheru wa Ngai igũrũ rĩaku tondu nĩ agũitĩrĩirie maguta na nigetha wanĩrĩre mwaka ũrĩa mwĩtĩkĩrĩku wa Ngai tuikaraga mwaka ũcio na thĩinĩ wa mwaka ũyũ waku ithuĩ tũtingĩrwara tũtingĩthĩna tũtingĩkua tũtingĩthira tũtingĩitwo menyerĩ tũtingĩaga gwĩka ũndũ ũrĩa wothe mwega kũrĩ arĩa matũciarĩte na kũrĩ andũ arĩa matuonereirie njĩra na kũrĩ andũ arĩa makinyanĩrĩte na kiugo gĩaku ũrotũgĩra mũno kũu igũrũ gũkũ thĩ na andũ aya Ngai nĩ ndahoya ũmahe mahinda mega makũgĩa na understanding ya gũkũmenya matiga gũkenerera kĩrĩa gĩtaumĩte kũrĩ we makenerere kĩrĩa kiumĩte kũrĩ we thengio nĩ tondũ wa Simon gwethagira andũ aya andũ arĩa mangĩmateithia andũ arĩa me nduma-inĩ magoka ũtheri-inĩ rĩtwa rĩaku rĩngĩrogocwo twahoera mwanake ũyũ ona mũthuri ũyũ ũrathi na mbere kũmũtuga kumurathima muno rĩtwa-inĩ rĩa Jesu tũgĩcemania mweri 5 Sunday reke wega waku ũtũigane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu andũ arĩa mangĩ support marathime no matuge andũ arĩa othe marwarĩte ndaingata ndaimono cia ndwari na cia mĩrimũ na cia thĩna mĩtũrĩ-inĩ yao tondũ rĩu maratũra mwaka wa Ngai ũrĩa ũtangĩmatagĩrwo nĩ kũrwara kana gũthĩnĩka na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu nĩ twahoya na nĩ twetĩkia uga amen we utahonokete na no wende kuhonoka ni kundu kuria kwega muno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo na nĩ ndĩrũka haha tũteithĩtio nĩ Ngai ndute andũ aya ũthingu nĩkĩ na ndĩmarute hinya wa Ngai wonekaga na atĩa no yo tahonokete no nyende ũcokere thutha wakwa uga mwathani Jesu nĩ ndetĩkia atĩ Ngai nĩ akũriũkirie kuma kũrĩ arĩa makuĩte na tondũ wa gwĩtĩkia ũguo nĩ ndatuĩka mũthingu kũringana na kiugo gĩaku na nĩ tondũ wa ũguo nĩ ndaumbũra na kanua gakwa atĩ Jesu Kristo wĩ mwathani na tondu wakumbura oguo nie ndahonoka riu mwathani ni ndahoya ndathima na irathimo ciothe iria wereire maithe maitu ma tene na iria utwikirite thiini wa Kristo nigetha ngie na iciraniro ciaku cire na amen thiini wa Kristo Jesu thiini wa ritwa ria Jesu ndahoya na ni ndetikia Ngai ni ndahoera uyu wahonoka muturira wake utoro mugitirite no mwikite wega thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twetikia Ngai akurathime inyo muracelebrate miaka ya 2025 mugie na mwaka muthaka ithuĩ mwaka itu no murugamu steady na no turahonia cionje itumumu itaigua na no turanĩrĩra tukauga atĩrĩrĩ this is the year of the Lord uria mwitikiriku amen thank you so much man of God na niĩ nĩngwendete mũno onani na no njuge Ngai athiĩ na mbere gũkũhe grace amen ya kũhota kwaria maũndũ maya ũraria amen tondũ ti hahũthũ nĩguo gũkorwo ũkĩaria opposite no ũrĩa andũ arĩa angĩ maragia rĩ ti ũndũ mũhũthũ mũno nĩ ũgũcemania na mĩguĩ mĩingĩ mũno na mbara nyingĩ mũno nĩ ũkorwo ũtangwo na mĩthĩgi mũno na Jesu thĩinĩ wa matingĩhota nĩguo matingĩhota I know na ngwĩre kaũndũ kamwe ngĩgũtiga kabata mũno nĩguo
uri utumitwo ni Ngai niguo aragia ciugo cia Ngai na Ngai amuheaga roho tibia roho hatari githimi riu we wina muthigi no uthire kwimite kwa mithigi ingi kana cuma no niheagwo roho hatari githimi. Amen. Yes. Ona ndikwongerera undu ungi Ngai wa muoyo murathimire tumwendete muno mugie na ihinda riega. Asanteni sana. Asante. Amukira ngethi murori wa Simon K official page korogothe korogiturera thini wa bururi wa Kenya hamwe na nja wa itoka cia bururi njitagwo Fred Kahura murugamiri munene wa kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited. Wabere ni nyambe gucokeria ngatho ni guthi na mbere gukorwo ukigura migunda kwa Golden Dreams Land and Properties Limited na gucokeria ngatho ni undu wa gutwihoka na gutihokera mbea ciaku. Ndiramenya andu ingi manekora hatikaini ya gukorwo ati ne makorwo magikungio mbeca ciao na magacokora makorwo ni mathina maria nginya umuthi uyu maturagie ironda thini wa ngoro ciao thino mitorire yao ona thino wa mici andu ingi ukaigua nginya mationanaga na aria hi mana matuma koguo ni ngatho ngugucokeria we wanagura kana uthite na mbere kugura kana we ugite ni ukugura hamwe na kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited. Tuko kure mana wa Ruiru Bidii House gorofa ya gatatu ugenda gwitucerera na ni ndirenda gukwira ati mugunda wa Joy Gardens Masinga uria turaruguririe o thini wa page no ya Simon K gwira ati ni uri oho na ni uthite wega na ne mugunda turende ciringi 230 kuri we muguri wa cash na ciringi 250 kuri muguri wa okahora koguo ugu ni kuga ati waruta ciringi 100 twagwitikiria ici ingikorwo kiriha kwa ihinda ria mieri 6 koguo ni kuga o mweri uri ha 25 o mweri uri ha 25 o mweri uri ha 25 na gutiri ciringi ingi ona emwe ukorwo kiongerera ati anga yakuna director runo wa Kenya na gutiri ciringi ingi ya agreement gutiri ya kidogo gutota ito ginya it is title deed inclusive koguo tanyita gutire ciringi ingi ona emwe ugakorwo ukiruta thutha ukorwo ukiruta mbeca icio ciaku cia mugunda andika hau mwiroreri andika hau ciringi 250 kuri muguri wa installment na ciringi 230 kuri muguri wa cash koguo we no ukumenya atiriri gwenda kugura cash kana gwenda gukorwo ngigura okahora ndimwira atiriri eroreri Simon K ati mugunda uyu ni muthaka muno otogura akorwo kiona thini wa bica citu otogura akorwo kiona thini wa video citu andu ni mathite na mbere na kwigwatira andu ni mathite na mbere na kugura na mugunda ni muthaka muno koguo ngukuhoya ndukakuyaga front kamwe oya twiri hihi wahota ukendia kamwe gagukore thina-ini wa ukorwo ugiakaga kangi rogotithio ona ungifatara tutatu ni possible mugunda wikuo ungifatara brotinya yo ni nuthu eka ungifatara eka emwe no kuri ungifatara eka igiri koguo na ikorwo mwe hau na nginya wina gikundi we wi diaspora na wina andu anyume ku diaspora merire aiko wina arata andu a diaspora ni mukorwo mwina grupu cia andu a diaspora ri mere ati Joy Gardens Masinga ndagika 8 tu ne thutha wa Masinga town ndagika 8 tu kuma Masinga town mugunda ucio ni mwega muno kwina neighborhood kwina gutiri kidona kimo gutari kwina andu marari maku kwina andu maraikara ku mugunda ucio is suitable thini wa maundu maria mothe giko gifata ko ne kwenda kuri mari onugo mugunda waku anani hamwe nani ni mwene thini wa 0727 004455 0727 004455 kana na beno egi ha screen ne yaku araniria hamwe na ithwe tugucokeria aikone kwenda wena mundu ngenda gukorwa gitumari mutume ungenda ngucagurire kana ungenda Simon K agucagurire ri araniria hamwe nake ungenda ngucagurire to ni ndiramenya mugunda ucio wothe uri ohana njira nyandikira thini wa WhatsApp njira tiriri Mr Kahura jagura tufuro tuigana jagura tufuro tuiri na ndiramenya nawe ni ugakorwo ugikena warike kura rugucoka riu utare thiko 90 wetere title deed yaku thira mbere na kurora Simon K thini wa tafarira ino na ingi ciroka thutha uyu.